uri mwega, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Twakwa bararia, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Twakwa bararia, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Ni urathimaga, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Ae matigire matuthika niguo tuhuke, Makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ, naguo tĩri watũnukĩrĩra tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ. atĩ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, Mbeũ ya Ngai ndĩhoaga, nayo mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho. mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Aĩ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, Mbeũ ya Ngai ndĩhoaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Karibu katika ibada ino ya Gikuyu na iratongorio ni JPRC. Na tukwambĩrĩria na rwĩmbo ihiga rĩa tenema. Tutongorio ni priest. Ihiga rĩa tenema nĩngwĩhitha harĩwe, tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku, inine wĩira wothe, ningĩ na hinya waguo, mawĩra makwa mothe matikĩingĩa watho, kĩo gĩakwa kĩnene kĩa ona maithori, itindĩnina wĩira, nowe wiki wahota, ndirĩ na ihaki niĩ, kwĩhoka mũtharaba, ndĩnjaga umbaguo, ndĩ mũhũthũ ndeithagia, ndĩo mwĩhiano ngũthiĩ, gĩthima gĩaku there, hingo ĩno ya muoyo, ona ĩrĩa ya gũkua, ndariũka na ndaguona, mũtuanĩri cira, ihiga rĩa tenema, nĩngwĩhitha harĩwe. Heanagai na inyuĩ Ngai nĩ arĩmũheaga. Iheo iria mũrĩheagwo irĩkoragwo irĩ nyingĩ, iriũmbagĩrĩrwo moko-inĩ manyu, o nginya imwe igaitĩka thĩ. Gĩthimi kĩrĩa mũrĩthimanagĩra nakĩo, nokĩo ona inyuĩ mũrĩthimagĩrwo nakĩo. Ngai mwega na mũigua tha, nĩtwoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twambararia rĩtwa rĩaku, twagoca rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ gũtirĩ rĩngĩ rĩhana rĩaku Ngai. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtheru, na igũrũ rĩa maũndũ mothe Jehova Ngai ũrĩ Ngai. Hakika Mungu tumekuona, hiyo wiki imepita Jehova. Nĩtwagũtĩa na nĩtwakũneneia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Nĩtwahera mehia na mahĩtia marĩa mothe twĩkĩte Ngai, marĩa mangĩgiria Ngai ũtũtungatĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Tũragũcokeria ngatho nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ,
tukahota gukorwo tukite na tukaiguka nyumba-ini yaku Ngai tukauga ni wega ni undu wa service ino ya mathama ya Ngai twetia roho wa Ngai aharuruke thiini wa nyumba ino yaku Ngai twahoya Ngai gutungatirwo ni we Ngai twahoya kwaririo ni we Mwathani Jehova Ngai ni wega ni undu wa every activity of the day dear Father ni twahoya take over my Father God twetia roho wa Ngai aharuruke na turenda kuregana maroho moru maria maceraga Mwathani Jehova Ngai makagiriria Ngai witu Mwathani turathimwo Ngai twahora na aria mari njira magioka Ngai omagitire no makinyie wega Ngai ni twahoya kiambiriria on kiega ona kirekero kiega Ngai twerekereria hari we Ngai twetereire gutugwo ni we Ngai na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen praise him hallelujah Mwathani agocwo amen Ngai tuhura ruhitu cokerie Ngai ngatho Oh
Kugosa
wako kinyonya mihaka Oria tunise Yegwa kumoshe Ane Na ugishoka Ukinyonya wako Nitono nikore wako Oria tunise Wago tukatana ukwambara liuba Ningenda Yegwa Ikaya Okone Taka Todo Igide Mweki Oruane Oceane Mwana Wa Oriamo Ojara Ore Mwandani Ojara Ore Otereira Jeso Koigwa Mola Bawaku Ojara Ore Mwandani Ojara Ore Tetereira Jeso Koigwa Mola Bawaku Dayo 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 Wandeso Negwana Oyagora Ine Noyo Kyowaku Dayo Mandia na razaro na moshewa kuria kora kirete kehana maithori norare hevayo ne tondo we moyo keku oradi komo tumia wa Jairo kuria kora na hema cia kerero orare hevayo modani no geri kidanyo nawe oshinero gane twagotea ne tondo tayo na korewe hinya no otani umagana korewe ne twagotea ne tondo moyo keku ramazekete bozeketerebo ramayanda rababozaya reketerebo Shakata Basoka. We give you glory, our Father. We adore your name because you're faithful. We exalt your Redeemer, Jehovah. Father, it's not like you, Jehovah. Oh, we give you glory. Netwagotea netodowe moyo keku. Netwakwenda roshine ninge netwakweregerera. Oh, netwagotea netodowe gai. Oladire kwa Lazaro mwadhani. Ona kwena kampi ya maithori urathe hevayo Orathi kwa mutumia wa Jairo ona kwena kampu mwathani ya mashakaya Oracejia kuragia na rwimbo mwathani Wenewe uriukagia miturire itu Wenewe muthamaki kĩrĩgĩrĩro gitu Hinya no otani umaga guoko-inĩ gwaku Nĩtwakwenda nĩtwagũtĩĩa Rĩngĩ nĩ tondũ wa ũrĩa ũreka Muthenya ũmũthĩ Olelele basikantala babozaya Nĩkũgana mawĩko maku
Igatiga kugone mwega mwathani. Nitondo ni utoiganite. Wendo waku niguo utoiganite muthenya wa mothe. Wa ithenya riaku muthenya mothe. In the name of Jesus, we thank you, Holy Spirit of God. Ribazekete ribazaka. Negogana maweko makujuge wemo. Utire mwathani Ngai ungetala. In the name of Jesus, we lift your name, we worship your name, Jesus. Yes, Jesus. We exalt your name. In the name of Jesus. Pokea sifa na upokea utukufu. Kama umekaa tafadhali ningeomba ukasimame. Kama umeketi ningeomba tukaweza kusimama mbele ya uwepo wa Bwana. Twenda kumwena tiga kugore mwega. Tiga kugore mwega. Tiga kugore mwega. Netwa hoto newe do kuroshine ro. Netwa hoto newe modejeri wana. In the name of Jesus. It is sweet to be in the presence of God. Nigihoya gikorwo ni wikarite thi tafadhali rugama. Mwathani ni atwikite maundu maingi na koguo nigihoya tuina rwimbo ruru one chorus that says tiga kuga uri mwega na wina kuma ngoro-ini yaku ni tondu wa maria mothe atwikite thiini wa ritwa ria Jesu twakusifu Roho Mtakatifu wa Mungu. Negogana maweko maku nyanirira tuge uri mwega gutire Ngai ungetawe nukumagio iguru na thi wendo waku ni umagetie ukageria ngoro yakwa na nikio nigukuinira niguga maweko maku nyanirira tuge uri mwega gutire Ngai ungetawe nukumagio iguru na thi wendo waku ni umagetie ukageria ngoro yakwa na nikio nigukuinira tiga kuga uri mwega tiga kuga uri Ngai maria mothe uthikire Baba ndikariganĩrwo narĩ tiga kuga uri mwega tiga kuga uri Ngai maria mothe uthikire Baba ndikariganĩrwo narĩ odutete okorayamba okajoya iguru ya mathina na yuhũkanio ciothe ciothe ukiuga atĩ mbere yaku amũkĩra ngatho ciakwa tiganĩwe na ngatho ciaku nĩ njũĩ ingĩtũraga kũ no tiga kuga tiga tiga kuga uri Ngai
maya more uthikĩire Baba ndikariganĩrwo narĩ. Awa mũthingu ũguo nĩguo twauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩcokia ngatho Ngai Ithe witũ tũkiuga tũtingĩhota kuga ona tũtingĩhota gũcokia ngatho nĩ marĩa twĩkĩire. Twambararia rĩtwa rĩaku Mwathani Ngai, twagũtĩĩa Baba Ngai nĩ tondũ wa mawĩko maku. Twambararia rĩtwa rĩaku Jehova Ngai Ithe witũ, kuma ngoro-inĩ citũ Mwathani Ngai tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe wa kũgocwo, we nĩwe wa gũtĩĩo Mwathani. Nĩ thengiũ Mwathani Ngai nĩ tondũ wa mawĩko maku. Nĩ thengiũ Baba Ngai Ithe witũ nĩ tondũ wa wendo waku. Nĩ wega Mwathani Ngai nĩ tondũ nĩ tũkuonete. Nĩ tuonete ũgĩtwĩka maũndũ mega Mwathani Jehova Ngai. Na nĩkĩo tuoka nyũmba yaku Mwathani Ngai kwambararia rĩtwa rĩaku Mwathani, tũgĩkũgoca Baba Ngai Ithe witũ, tũkiuga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Jehova Ngai. Ti tondũ tũticemanĩtie na maũndũ maritũ Mwathani wiki wethirĩte Baba Ngai. Ti tondũ tũticemanĩtie na magerio Mũthamaki mwega, no nĩ tondũ guoko gwaku nĩ gũkoretwo igũrũ ritũ Jehova Ngai. Nĩkĩo twoka gũkwambararia na gũkwĩra wĩ mwega igũrũ rĩa maũndũ mothe Baba Ngai Ithe witũ, we nĩwe Ngai ũgũtũũra ũrĩ Ngai Mwathani Jehova Ngai. Nĩ wega Mwathani Ngai nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwarahũrire Baba Ngai, ona wareka tũke nyũmba-inĩ yaku Mũthamaki mwega. Nĩ twagũtĩĩa Baba Ngai Ithe witũ, ti kwagĩrĩra Mwathani Ngai, no nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova Ngai. Twambararia rĩtwa rĩaku Mwathani Ngai Ithe witũ, tũrĩ nyũmba-inĩ yaku Mwathani Ngai. And even in this service Jehovah God, we pray God for your presence, O Lord. We pray Father for the Holy Spirit Jehovah God. Nĩgetha Ngai Ithe witũ oke atũtongorie Baba, oke atũnyitĩrĩre Mũthamaki mwega. Nĩ wega Mwathani Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. Baba twoka nyũmba-inĩ yaku gũkwĩra nĩ wega, twoka nyũmba-inĩ yaku gũkwambararia Baba, twoka nyũmba-inĩ yaku Mwathani Jehova Ngai tũkĩenda gũcemania nawe. And anything Lord that can hinder us from encountering your presence, O Lord, we come against it in the mighty name of Jesus Christ. Twatheria ngoro citũ Mũthamaki mwega, tũgĩkwĩra Ngai Ithe witũ tũiguĩre tha, tũgĩkwĩra Mwathani Ngai ũtũririkane. Nĩ tondũ nĩ twĩhĩtie Baba, nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ Mwathani matangĩgocithia rĩtwa rĩaku. Nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku Mwathani Jehova Ngai, ona tũgacaragia Ngai ingĩ Mwathani Jehova Ngai, tũkĩona ta ũikarire mũno Mwathani. Ngai Ithe witũ tũiguĩre tha, tũrekere mehia maitũ Mwathani, twahera mehia mathuri aitũ Jehova Ngai, twahera mehia matimia aitũ Mwathani, twahera mehia ma ciana citũ Jehova Ngai, twahera igũrũ rĩa kanitha na igũrũ rĩa bũrũri witũ Mwathani. Ngai Ithe witũ tũiguĩre tha Baba Ngai, twĩkaga gũtwĩtĩkĩra maitho-inĩ maku Jehova Ngai. Kĩrĩa gĩothe Ngai Ithe witũ kĩngĩgiria ũigue mahoya maitũ Mwathani, na tondũ we wĩ Ngai wĩ tha nyingĩ Mwathani Jehova Ngai, tũiguĩre tha Jehova Ngai. Remember mercy, O Lord. Ngai Ithe witũ tũririkane Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ wega Baba Ngai nĩ tondũ ũiyũirwo nĩ tha, nĩ wega Mwathani Ngai Ithe witũ nĩ tondũ ona twarema Mwathani Jehova ũtwĩraga wendo waku nĩ mũnene Ngai Ithe witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wendo waku, nĩ thengiũ Mwathani Ngai nĩ tondũ tiga nĩ tha Baba ona tũtingĩrũgama Jehova Ngai, tiga nĩ tha ciaku Mwathani ona tũtingĩhana ũrĩa tũhana Baba, tiga nĩ tha ciaku Ngai ona maũndũ maitũ matingĩagĩrĩra Jehova Ngai. Tũiguĩre tha Mwathani Ngai no tũririkane, tũrekere tu mehia maitũ, twĩkaga gwĩtĩkĩra igongona ritũ Mwathani twĩ nyũmba-inĩ yaku, reke rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka Mũthamaki mwega. Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ tuoka mbere
yaku rĩngĩ Baba tũgĩkwĩra wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Twagũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa kanitha waku Mwathani. Ngai Ithe witũ reke kanitha waku ũrũgame Baba Ngai. Nĩ wĩkĩrĩtwo maũndũ maingĩ na ũgatukanio Baba nĩ ũrĩa mũũru mũcukani Jehova Ngai. Agatwĩkĩra matũhũhũ Baba Ngai Ithe witũ ngoro-inĩ citũ. Agareka tume nyũmba-inĩ yaku Mwathani Jehova Ngai. Ngai Ithe witũ akaihũria ngoro citũ na ũiru Mwathani. Akaihũria ngoro citũ Mwathani Ngai Ithe witũ na mawaganu Baba. Ngai Ithe witũ ririkana kanitha waku Mwathani. Tuĩka kũrũgama Baba Ngai Ithe witũ. Na nĩgetha tũtuĩke a gũtooria Baba Ngai. Ĩno nĩ thabarĩ Mwathani Ngai, nĩ rũgendo Baba Ngai tũthiĩte Baba. Na tiga ũtũnyitire guoko Mwathani Ngai ithuĩ titũ tũtingĩhota tũrĩ ithuika Baba. O tiga ũtũnyitire guoko Mwathani Jehova. Ũtũtongorie Mwathani Ngai. Ũtũmũrĩkĩre na tawa waku Mwathani tũtingĩhota Ngai Ithe witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko maku. Mũthamaki mwega tũũkĩte nyũmba-inĩ yaku. Twĩna mĩrigo Baba Ngai Ithe witũ tũkuanĩtie. Ngoro-inĩ citũ Mwathani Jehova Ngai mwe tũrĩ arwaru Mwathani. Mĩrimũ ya ngoro Mwathani Ngai Ithe witũ. Even physical Jehovah God. Ngai Ithe witũ tũiguĩre tha. Mũthamaki mwega na mũtugi we ũhananagia Baba. Ngai Ithe witũ mũndũ wothe ũkĩte na mũrimũ Mwathani Jehova nyũmba-inĩ yaku. Akĩenda kũhonio nĩwe Mwathani Ngai. Tuĩka kũmũtambũrũkĩria guoko Mwathani. Ngai Ithe witũ twĩna mathĩna maingĩ Mwathani. Even in our country, Lord Jesus, we are hard pressed, oh Lord, but we are not crushed, Jehovah God. Ngai Ithe witũ nĩ tũĩ Mwathani no tũkũrũgama. Ona maũndũ maritũha Mwathani Ngai nĩ tũĩ nĩ tũkũrũgama. Nĩ tondũ Ngai Ithe witũ wĩ mwena witũ Baba. Na nĩ ũgũtũnyita guoko Jehova Ngai mwega. Gĩtũiguĩre tha Baba Ngai. Ithe witũ gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani. Kũrĩ andũ mokĩte Mwathani makĩenda ũteithio waku. Makĩenda gũcemania nawe Jehova Ngai mwega. Nĩ tondũ wa marĩa mothe Ngai Ithe witũ tũragerera Baba. Ngai ririkana Mwathani Ngai arĩa makuĩrĩirwo Baba. Tuĩka kũmahe thayũ ngoro-inĩ ciao Baba Ngai. Ririkana Mwathani Ngai arĩa marĩ njera-inĩ citũ Mwathani marwarĩte. Ona tuĩka kũmaiguĩra tha Baba. Ririkana arĩa me mathibitarĩ-inĩ Mwathani. Ngai tuĩka gũtambũrũkia guoko gwaku. Ririkana Mwathani Ngai arĩa maracaria mbeca ona cia mathibitarĩ Mũthamaki mwega. Ngai Ithe witũ we nĩwe ũheanaga. Tuĩka kũmahe Mwathani Jehova. Na marĩa mothe tũũkĩte namo nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Nĩ tondũ gũkũ nĩkuo rĩũrĩro ritũ Mwathani. Reke tũgĩcoka kũinũka Mwathani Ngai. Tũkorwo na ũira Mwathani Jehova. Nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩkĩra Ngai mwega. Twambararia rĩtwa rĩaku na twagũtĩĩa. Twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we Jehova Ngai. Mothe Mwathani Ngai nĩwe tũnete Baba. Tuĩka gũtũtungata Mwathani. Ona tũtuĩke kũigua ciugo ciaku Mũthamaki mwega. Nĩ tondũ Ngai Ithe witũ we wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ Mwathani Ngai nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya Mwathani. Ithe witũ nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũtũhete Baba Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa marĩa mwĩtwĩkĩire Mũthamaki mwega. Twambararia rĩtwa rĩaku Mwathani Ngai na twagũtĩĩa. Nĩ tondũ Ngai we ũrĩ hinya na wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa bũrũri witũ Baba. Maũndũ no maritũhe Baba Ngai Ithe witũ. No we Ngai Ithe witũ nĩwe ũgũtũnyitĩrĩra Mũthamaki mwega. Gĩtũririkane Baba Ngai. Na ũririkane president witũ Mwathani Jehova Ngai. Ona arĩa mararutithania wĩra nake Mwathani Ngai. Nĩ tondũ nao nĩ makũbatarĩtie Ngai Ithe witũ. Nĩ mabataire nĩwe Mũthamaki mwega. Na nĩgetha Ngai Ithe witũ ũtuĩke wa kũmũtongoria. Ona tũtongorie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Even all the others who are in leadership, Jehovah God. Ngai Ithe witũ, we pray for your wisdom, Jehovah. Ngai Ithe witũ maririkane
ona mahe thayo uria umanaga na kuriwe. Ni thengio ni tondu wa kanitha witu Ngai ithe witu wa Presbyterian Jehovah God. We commit it unto thy able heart, O Lord. Ngai ithe witu twagucokeria ngatho ni tondu wa leadership ya kanitha Mwathani. Ona kanitha itu asociani Mwathani Ngai turaiga moko-ini maku, tukimenyaga we Ngai wena hinya no ri no hoti. Turirikane Mwathani Ngai, uririkane Reverend witu Mwathani Jehovah Ngai. We pray Father for the elders Jehovah God. Ngai ithe witu na aria mari leadership Ngai ithe witu Mwathani, othe maririkane Mwathani, reke matutongorie Baba Ngai ithe witu na hinya waku muthamaki mwega. Ni tondu Ngai hari uri Baba Ngai maundu ni mathiaga wega muthamaki. Turirikane Mwathani Ngai ona shirika Mwathani Jehovah Ngai, tutuike agwathika na gwathikira kiugo giaku. Ngai ithe witu tugiuka nyumba-ini yaku Mwathani, tutige gukaga tari mutuga Mwathani, no tugokaga gugucaria Baba na ngoro citu Mwathani Ngai hehenjekete. Muthamaki mwega turirikane ithuothe, tutongorie Mwathani Ngai no tuonie njira. Muthamaki mwega na mutugi ni thengio ni tondu wa muheani wa kiugo Mwathani. Ngai ithe witu twamuiga moko-ini maku Jehova Ngai, ati umuhuthire uria ungienda Mwathani Jehova Ngai, nakio kiugo giaku Mwathani ithe witu kiria kima Mwathani Jehova, that is sharper than any two-edged sword Jehova God, gituike gia kuingira ngoro-ini citu Muthamaki mwega, na tutigagitue ta mutugo Mwathani. Reke Ngai ithe witu arie uria umutumite Mwathani, na ithuĩ tutuike a gukinyita Baba Ngai, na gitutuike gia gututongoria, gituike ta Mwathani Jehova Ngai. Twagutia Mwathani Ngai na twambararia ritwa riaku ni tondu we ni utuiguaga Mwathani, ni tondu ni utwikagira o ritwa-ini riaku na murugu Jesu Kristo Mwathani witu. Ithe witu uri iguru muthamaki waku wike uria wendete we ni wikagwo guku thi utari wikagwo ku iguru. Turamuthira citu cia gutigana na utuohere mehia maitu, turaithe tuhoera matihaki na tugatutware mageri-ini na utuhonokie utuhonokagie uru-ini. Muthamaki-ini waku ana hinya ana kugocwo tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Reke itu appreciate Ngai ni undu wa kiambiria. Let's appreciate our praise team nego tutwarithia wega. Thank you our praise team ni undu wa good start. Turathie presentations na tukwambiririo ni Nderitu Kihara. Bwana Yesu asifiwe. Oi Mwathani arogocwo. Njitagwo Nderitu wa Kihara, ndi muhonoku, ni kuina nyinaga, thomaga kanitha wa P.C.E.A Kagere, Mahiga Parish, Uthaya Presbytery. Nyinaga rwetagwo kuhotanirwo ni Ngai, ni ngwenda kumuinira na ngwĩcia Ngai ni akumurathima. Ni nguria my brother oke tuine na ngwĩcia ni mukurathimwo. DJ nacio neumatire na inya Ngai ari mwana witu. Ngai neumatire na inya Ngai ari mwana witu. Aukia cioneki na iroto iria twe nacio neumatire na inya Ngai ari mwana witu. Neumatire na inya Ngai ari mwana witu. Otanera Mwathani ni otaneire. Hura kare gakwo Ngai ni akuhotaneire. Hura wega kare gakwo uguo. Nacio cia moyo wakwa ni kwenda cimenye ati ndina mundu iriri utahotagwo Ngai. Ati ndina mundu iriri utahotagwo
ciongo cia muoyo wakwa nĩngwenda cimenye atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo, atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo. Marokĩte meharĩirie nĩguo manyarire, mathũkĩrie rĩtwa rĩakwa ndige gũgũtungata, nacio ciugo iria warire ikanjĩkĩra hinya. Gũtirĩ mũgwĩ wa mbara nĩmoka njerekera Ngai, gũtirĩ mũgwĩ wa mbara nĩmoka njerekera, nacio ciugo iria warire ikanjĩkĩra hinya. Gũtirĩ mũgwĩ wa mbara nĩmoka njerekera, gũtirĩ mũgwĩ wa mbara nĩmoka njerekera. Nĩkũhotanĩra Mwathani nĩũhotanĩire, igũra rĩ mwena wakwa thũ nĩingĩraninire, nacio thũ cia muoyo wakwa nĩngwenda cimenye atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo Ngai, atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo, nacio thũ cia muoyo wakwa nĩngwenda cimenye atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo, atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo. Akorwo Ngai nĩakũhotanĩire hũra kũrĩ gaku ũguo. Henama ndarĩraga ngagirĩka nĩũrathinĩkanirio, arĩa marĩ a mwena wakwa magĩtuĩka thũ ciakwa, no nĩ harĩ na mũrata ũkĩrĩte arata othe, agĩũka akĩhotanĩra thũ ciakwa igĩconoka Ngai, agĩũka akĩhotanĩra thũ ciakwa igĩconoka, no nĩ harĩ na mũrata ũkĩrĩte arata othe, agĩũka akĩhotanĩra thũ ciakwa igĩconoka, agĩũka akĩhotanĩra thũ ciakwa igĩconoka. Nĩkũhotanĩra Mwathani nĩũhotanĩire, igũra rĩ mwena wakwa thũ nĩingĩraninire, nacio thũ cia muoyo wakwa nĩngwenda cimenye atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo Ngai, atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo, nacio thũ cia muoyo wakwa nĩngwenda cimenye atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo, atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo. Natigĩtwo werũ-inĩ itarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, ona kana gĩa kũnyua nĩguo ndigatuĩkanie, mũthundũri wa gĩthima agĩthundũrĩra, twacemania nao maitho mao magaconoka Ngai, twacemania nao maitho mao magaconoka, mũthundũri wa gĩthima agĩthundũrĩra, twacemania nao maitho mao magaconoka, twacemania nao maitho mao magaconoka. Nĩkũhotanĩra Mwathani nĩũhotanĩire, igũra rĩ mwena wakwa thũ nĩingĩraninire, nacio thũ cia muoyo wakwa nĩngwenda cimenye atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo Ngai, atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo. Imere maigue Nacio thũ cia muoyo wakwa nĩngwenda cimenye mere wega atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo, imere rĩngĩ atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo. ũguo gĩcigo kĩa mũico kiugaga ũhoyagĩra thũ ciaku itũre matukũ maingĩ cionage o kĩrathimo uga ameni. Arĩa mahĩtaga muoyo wakwa ndigateithĩke, mũthenya wa ũriũ ũkĩgoka mahatũra, reke matũre matukũ maingĩ nĩguo monage, ũkĩndathima tũnua two tũtũre na ũira Ngai, ũkĩndathima tũnua two tũtũre na ũira, reke matũre matukũ maingĩ nĩguo monage, ũkĩndathima tũnua two tũtũre na ũira, ũkĩrathimwo tũnua two tũtũre na ũira. Reke tuge kũhotanĩra Mwathani nĩũhotanĩire, igũra rĩ mwena wakwa thũ nĩingĩraninire, nacio thũ cia muoyo wakwa nĩngwenda cimenye mere maigue atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo Ngai, atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo. imere wega Nacio thũ cia muoyo wakwa nĩngwenda cimenye atĩ ndĩna mũndũ
eleri otahotago atendena mundu eleri otahotago na ciotho cia muoyo waku imenyaga wina mukuruiriri uria utahotagwo netagwo ngai aturia muhotanire no ngenda nyimbo cio ciakwa twarikia igongona ndina USB kana flash ina nyimbo ciakwa na nyimbo ingĩ nyingĩ ngai amũrathime. Mwathani agocwo nĩ wega ndĩritũ na your brother nĩ ũndũ wa gũtũhunjĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna mũrũĩri ũtekaga atĩa ũtahotagwo tũgũkĩũrwo nĩ thayũ nĩkĩ ithe tũtiahunjĩrio we wĩkĩre hinya tondũ ũrĩa tumĩte thutha nĩ mũrũĩri ũtahotagwo. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa JPRC. Let's appreciate them once more. Bwana asifiwe. JPRC wakuje ndĩri tũkorwo nĩ niĩ ngũtongoragia tũkĩheana ofatũri nĩ ũngĩina rwĩmbo rũu rĩngĩ. JPRC wakuje na secret admirer. Angĩkorwo nĩ ũikaraga ũguo ũkarora JPRC ukoga no nyende kũingĩra, unaweza kuja tuimbe, tutawekewa kwa screen. Pigieni wana JPRC makofi. Wakuje anyone yule ana admire JPRC, basi tujipange vizuri kama tunajua justice sasa. Forget. Haya, sawa. Presentation. Na tukimaliza tutapata presentation kutoka kwa Washira about 5.5 minutes. Teteni Yesu mlio askari, inueni pera mkae tayari kwenda naye vitani. Sisi hatuchoki hata washindwe pia, yeye amiliki. Mteteni Yesu vitani vikali. Leo siku ya Bwana atashinda kweli. Waume twende naye, adui ni wengi, lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi.
sasa kutulia, tusikize tuliowaandalia. Bwana Washira, make the presentation on our behalf. Praise the Lord Church. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Mwangi Washira, nampenda Yesu. Hata kama niko kwa ofisi ya mwanasiasa, sijasahau Yesu. Huyo ndio ananipa nguvu ya kuweza kufanya kazi katika jumba la Bwana. Nasimama hapa asubuhi ya leo ndiposa tuweze kuelezana mambo mawili matatu kuhusu mambo ambayo tuko naye katika our day-to-day lives. And before I proceed, I thank my leadership in JPRC and our Senate wakiongozwa na Elder Ngonjiri for giving us this time to do a presentation to our people. Watu wa education wakiongozwa na the former chairperson wa Mutoga walikuwa wanasema ama naendelea kusema ya kwamba tunapotea sababu hatujaelimika, si ndio? Siwacha tusome leo. It's about, our topic today is about gambling. Gambling ni kama kupiga karata. Kuna watu wanapiga karata in different ways. Kuna watu wanacheza zile michezo asubuhi kwa radio, kwa matelevision, sijui tatua, kanya. There are so many things that we normally do. Na hizo vitu ndizo tunaita playing games of chance for money. That is what we call betting. Betting uses or it encompasses maybe going deep into your pockets. Pia unachukua ile pesa, kama ni mama ile pesa amewachiwa jioni aweze kuitumia, anasema ici ndikuhuthira na kugura sapa, ici gothi gwika betting kanya. Then mzee akikuja jioni na watoto, unajipata hauna pesa, chakula hakuna, vita inaanza kwa boma. Also it takes risky. There is a lot of riskiness in action, hope of desired results. Maybe you are just staying there betting, ukiangalia kitu ambaye tunaita desired results. You might bet, you might not get anything, and then at the end of the day utakuja kuingia kwa mashida. Utaharibu boma, utaharibu uchumi wako kwa mfuko, and also how the economy is running. You don't go about betting. How many people here in the church do bet? Najua watu wana bet hapa wakati wa mpira. Sikuna mpira ilikuwa inaendelea, sijui kama inaendelea mpaka saa hii. Do we bet? In the church I know we can't agree to say ati uinue mkono useme una bet. But that one I know 60-70% of we people here we bet. Situwachane na hii maneno ya betting, because types of gambling and betting. Kuna kitu ambaye inaitwa casino. Casino is mostly, ilikuwa sana pale kama unaenda pale museum. There was a very big building there inaitwa casino. So many people got lost there in those casinos. Na mambo ya gambling ilianza 17th century. It is so controversial in a way, inaweza kukubankrupt you as an individual. It is so controversial that it can bring down your home. It is so controversial that unaweza kuingia kwa madeni. It is so controversial that you can even be depressed because of gambling. There is also gambling in sports. Kama vile nilikuwa nimesema hapo, watu wanaona game na enanga vijana wadogo pale, watoto wetu tunawapatia pesa, wanatudanganya tunawapatia pesa, wanaingia pale kwenda kubet kwa mipira. Wamama pia wanaingia pale kubet kwa kanya, because at times I don't find Mama Washira going to the cyber ati yakae pale chini na ile kakitu nilimwachia asubuhi akianza kubeti mpira. I think that one can cause a lot of disharmony in our homes.
So those are some of the types of betting ambazo tunaongea juu yake leo. Kuna game nyingine ambayo inachezwa inaitwa poker. Poker is a very dangerous game. This game where players waga and they bet big time. Hata unaweza kubeti kanisa kama hii. How do you bet the church? Maybe the chairman akikuwa na barua ama stakabadhi za hii kanisa isipokuwa zimewekwa na Presbyterian Foundation, he can decide maybe one day to gamble with the church. Aende tu awekelee ndio aweze kupewa nini? Kupata pesa. So those are some of the bettings ambazo tunajaribu kuelimisha leo, na tunaomba ya kwamba it is an issue, and more especially in this country. There is also something that we call lottery. Unataka kucheza michezo ingine ambaye hauielewi. You don't know the rules of the game. Kuna michezo ingine ambaye pia tunaongeanga maneno ya raffles. And I think raffles we know also do these ones in church. I remember wakati tulikuwa tunafanya maneno ya harusi hapa na akina Peterson, ati tunaenda kununua vitu ndio tukuje tufanye raffles. Si pia hiyo ni betting? Can we desist from doing some of these things and then we look for a way ambaye tunaweza kupata fedha kwa njia nyingine ama ile ingine? Then there is something that we call flipping the coin. Unashika hivi unasema yangu ni crown, yangu sijui ni pita ya mzee Jomo Kenyatta, and then wewe ukipata crown maybe you are going to give me 50,000 shillings. You don't have that money. Inakuwa nini? Mumeanza uadui. The other type of betting is about the media. If there is one content ambayo tunapata from the media, it's about betting. Unakuja asubuhi, unaanza kufanya betting. You can even forget doing your job. You can even forget to doing what you are supposed to do in your day-to-day life. Ukishinda pale, ukiambiwa kanya. Wamaroki yuko wapi hapa? Is Wamaroki in the church? Wamaroki, she is a media personality. Hawa ndio wakienda pale asubuhi, na pore, I'm just giving an example with her because she is a media personality, ndio anatuambianga kanya. Can we stop this? Because it is going to break our homes, it is going to spoil us. And then there are a lot of effects of gambling. Effects of gambling, nilikuwa nimeongea hapo mbele. It breaks relationships. It breaks our homes. Financial problems including bankruptcy. You might find some people going to casinos, big people in our country, and then you find that particular person have been grounded because of gambling. Anakuwa ama anawekwa katika orodha ya wale wamekuwa bankrupt, and then you ask yourself, why did I enter into this? So it is a serious game. Iko na legal problems or imprisonment because maybe you bet, alafu tena unakataa kupeana ile kitu yenye ulibet. What will happen? And because maybe muliandikana stakabadhi ama muliandikana na mtu mahali, unapata ya kwamba huyo mtu atakukereka kotini. It has those legal implications. Poor work performance. You even forget doing your job, and if you forget doing your job, what will happen again? It is a disaster in your life and to your family. Pia inakuletea madhara, poor general health. Unalala, unajaribu kuamka asubuhi saa 9, unajiuliza why did I bet? Unaanza kuingia into depression. Unachukuliwa, unapelekwa wapi? Hospitali, diposa uweze kutibiwa. Why? It is a disease that you brought to yourself because of something that we call gambling. And the last one, you also do, inaweza kucause suicide. Suicide attempts. You think now, because I have done XYZ, am I supposed to continue living? What am I going to do? Sinijitoe uhai. And there is a limit on that. Ukijaribu kujitoa uhai, my friend, you don't belong to yourself. The government will come for you and you are going to be prosecuted. Can we agree that we stop gambling? The other thing is about, example 1, in Mount Kenya region, alcoholism has killed many dreams, particularly gambling. Because you gamble and because now you want to put yourself in a situation that you want to forget what you did, unaenda kukunywa pombe. Our youths, parents and grandparents are even now becoming full-time gamblers. What do I mean? Unapata hata shosho mzee pale nyumbani alikuwa na kapesa kidogo kwa M-Pesa, alitumiwa maybe na kijana yake kutoka Nairobi na alienda gambling. What do you do? Hii maneno ya tatua, can we agree that we are going to stop this going forward? About the statistics,
Kenyans staked a record 88.5 billion Kenya shilling online on betting. In a full year to June 2023, defying a heavy crackdown on the sector and punitive taxes. Where Kenya's gambling industry, a marketplace, it would rival the Nairobi Stock Exchange. Imagine gambling is rivaling the Nairobi Stock Exchange, where billions and billions are exchanged on daily basis. In fact, a turnover last year ilikuwa kitu kama 94.2 billion. This one was reported by the Nation Africa on date 31st August 2023, and 11,000.2 Kenyans viewed. So is it a phenomenon? Is it a problem? What can we do to move out of gambling? Practical ways to stop gambling. Understand the problem. Pinpoint your triggers. What did I do to stop this? Pinpoint yourself. Search your soul. Identify thoughts and feelings. Avoid high-risk situations whereby you can gamble and commit suicide, where you can gamble and go to jail. Challenge yourself. How do you challenge yourself? By stopping gambling. Delay the decision. If you think that it is a must that you must gamble, can you delay the decision and then start doing something that is right? Recognize the benefits of stopping. Which are the benefits of stopping? It's like that particular person who normally takes alcohol, and then you decide from today going forward, I am not going to continue taking alcohol from today. Find healthy alternatives. And in conclusion, it is a very elaborate topic, and I wish to ask the church that we should put this one as a first priority and educate our people about gambling. Gambling is also regulated. The government is also clever when it wants to get money from you. They cannot stop gambling because gambling is being done by big men in government. It is being done by multinational companies maybe in the world to make sure that they get money. But mostly that money comes from these small people like us. Lakini sijasema tuko wadogo sana, because maybe at times you can gamble and get something. People need to learn. And it gives, it gives you money, but at the end of the day, you need to learn and to know what are the effects of gambling. Can we agree, my brothers and sisters, my brethren, that from today going forward, there are a lot of problems, there are a lot of challenges when it comes to gambling? And the last one, and most last one, let us continue praying for our country. Let us continue praying for the government. As much as me, in person, I am in the opposition. But again, we work under the national government. Can we agree that we must respect the government of the day? We must work with the government of the day. And at the end of the day, let's continue praying for our government. Because we have not seen it, we are going to see it. Iko shida mingi katika hii dunia, na tukiendelea kukaa katika Mwenyezi Mungu, I know it shall be well. I shall pass. It is about somebody who was called P.C.E.A. Sikuna hospitali hapa inaitwa P.C.E.A. Nairobi. From 1904 to 1963, it's just half a minute, I finish. This man, the late P.C.E.A. said, I shall pass through this world, but once. I'll pass this world but once. If therefore there be any kindness I can show, on any good thing I can do, let me do it now. Can we agree that we are going to stop gambling? Let me not need it or neglect it, for I shall not pass this way again. We are just passing through this world. A time will come, we depart this world. How are we going to depart this world? We must depart from this world when doing good things, and God is going to bless us. Thank you very much for listening to us as JPRC, na Mungu aendelee kuwabariki. Thank you, thank you, thank you. Thank you very much, Mwaguashira. Netondo wagoto thomithia. Ithe totiekirwo ndeto matu. Nitukia mo appreciate.
Let's appreciate the JPRC for the good presentation. Never got what JPRC, and I told you I go to Thomithia. Magiona tutire twamaigua tuona no kawaida na tukamenya hindi tugutonga. Mahinda maya ni makwaya. Karibuni.
sana wanakwaya wetu, mbarikiwe sana. Leka ito appreciate kwaya. Nĩ matũinĩra wega, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mahinda maya nĩ makũhoera ciana na tũgũtongorio nĩ Pastor Bogua. Ciana irehwo arĩa menao gũkũ nĩgetha mahoerwo. Arĩa mena ciana nĩ macirehe. Okorwo mwena ciana mũgũkĩte nacio, na arĩa matitigire mũciĩ no tũkũmahoera marĩ o mũciĩ. Thank you very much. Ũkai hakuhĩ na niĩ mere moke mwena kana andũ makuhĩrĩria rĩni. Thank you very much. Na nĩngugĩte service-inĩ ĩngĩ, we have a good tradition in our church that even expectant mothers, kiu gĩ thĩinĩ waku nĩ mwana, na tũhoyagĩra mwana ũcio kinya nĩ aciarwo, tondũ kuma conception etagwo mwana. Na nĩ nyonete ũndũ ũcio ũkĩruta wĩra mũno, tondũ nĩ kũrĩ na ngoma nyingĩ mũno tũtoretie, tondũ nĩ tũĩ ngoma ndakenagio kinya nĩ mwana wĩnda, ageragio ũrĩa ekũraga kinya ũcio tarĩ araciarwo. Nĩ ndĩrona angĩ matarĩ marakinya haha, please rehe mwana. Jesũ aigire rekei ciana ciugage na kũrĩ niĩ, na moka akĩmaigĩrĩra moko akĩmahutagia akĩmarathimaga. Even today what we are doing, we are continuing the work of Jesus wa kũrathima ciana nĩgetha makinyanĩrie hatima yao kana destiny ciao. Church, let us stand on our feet as we pray together. If you are having a child inside your womb, be free to come. Be free to come and we shall pray together. The prayer that we make reaches to the throne of God. Kuria Saitani toirago acerire hamwe na the brethren agikora gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai, akinya kũu eragwo aya nĩ ahoere, aya ndũngĩ macuka. Ndĩretagwo mũcukani, eragwo aya nĩ ahoere, aya ndũngĩhota kũmacuka. Rekei tũmahoere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku rĩu inene, rĩkĩrĩte marĩtwa mothe marĩa me mũhuro wa riũa, ona mangĩ marĩa me kũu igũrũ mũno. Rĩtwa rĩu nĩrĩo twambararia igũrũ rĩa ciana ici ciarehwo haha. Mwathani atĩ nĩ ũkũmarathima makĩria na matukũ maingĩ, ũkũmarathima na ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ũkũmarathima na ũũgĩ mũingĩ Ngai, to ũũgĩ wa sciences na mathomo ma mũhuro wa riũa, na ũũgĩ waku Ngai, tondũ na Musa athomithĩtio na gĩthomo kĩa mũhuro wa riũa na ũũgĩ wa Misiri, nĩ abatarire ũũgĩ waku Ngai nĩgetha akahota kũruta ciana ciaku itũũra rĩu rĩa Misiri na amatware bũrũri ũrĩa wendete kũmahe wĩtagwo bũrũri wa Kaanani. Nĩkĩo nĩ twarathima ciana ici, nĩ mekũhĩga na maũgĩ mothe Ngai marĩa me mũhuro wa riũa marĩa mega, no nĩ mekũhĩgĩrĩra makĩria na ũũgĩ waku na ũtaũku waku thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ. Nĩ tũrona twĩna mandagĩtarĩ haha, twĩna wanasiasa haha Mwathani, ona president wa future no oime haha Ngai, ahũri a biacara anene Mwathani Ngai. Nĩ tũrona kinya atungati na atungatĩri thĩinĩ wa ciana ici Baba, na nĩkĩo tũkĩmahoera mũthenya wa ũmũthĩ. Ihoya ritũ no rĩmwe, reke magakinyanĩra ũrĩa wendete, reke mũtũrĩre wao Mwathani ũtũre ũhithĩtwo thĩinĩ waku, nacio ngoma iria itendaga kuona ciana na kuona magĩkinyanĩra ciothe nĩ twacinyita mĩgwate na twaciga rungu rwa magũrũ maitũ, nĩgetha ciana ici igakinyanĩra ũrĩa wendete. Nĩ wega nĩ tondũ ona aciari aya Mwathani angĩ nĩ kũmanyita mamanyitĩte, makamareha tondũ na mangĩnyitwarwo Sunday school matingĩhota gũikara thĩ na mabundithio, no wĩira
na kĩrĩgĩrĩro nĩ atĩ mwana ũyũ nĩ egũkora nĩ egũkinyanĩra. Angĩ nao moka haha na ciana cienda ciao Mwathani, na nĩ maramenya mwana ũcio nĩ egũkinyanĩra, na ithuĩ tũretĩkanĩria nao Ngai mwana ũcio wenda nĩ egũkinyanĩra na nĩ egũciarwo na nĩ agatuĩka kĩrĩa wendete. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũtĩĩa. Twakuoya ume thutha mbeũ yaku, tondũ mbeũ yaku ndĩcinagwo nĩ riũa, mbeũ yaku na ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ yaku nĩ ĩtoragia maũru. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa mbeũ ici ci mbere itũ, rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa Mũrũguo na rĩa Roho Mũtheru, Ngai witũ nĩ twahoya. Amen, amen. God bless you. Tabogwa nĩ ũndũ wa kũhoera ciana citũ wega. Rĩu mahinda maya nĩ makũigua tũkĩanĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ, na tũgũtongorio nĩ Elder Sam. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mahinda mangĩ mega ma kũigua maũndũ marĩa me mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere andũ-inĩ ha chairman witũ na LCC na elders kwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno itũ ya Gĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, na mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Wa kerĩ twende kũmenya kana twĩna ageni mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere kũhoya na ithuĩ, no tũkũria rũgame nĩguo tukukaribishe kirasmi kama wanasosiani. Any visitor? Yes, tuko nao na tunajua kuna wengine wako kwa mitandao. Kwaya, tukaribisha wageni wetu. Santi wageni wetu, angĩkorwo wakagũikara mwena ũyũ na nĩ ũretha kanitha wa kũhoera, look no further, karibu sociani na no one elders thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩguo ũingĩrio thĩinĩ wa mabuku maitũ. Angĩkorwo nĩ gũcera ũcerete na nĩ ũgũcoka kũrĩa thomaga, nĩ tũgũtũmana ngeithi citũ cia wendo wa Mwathani kuma kanitha witũ wa sociani. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ twacokia ngatho kũrĩ JPRC nĩ ũndũ wa mathomo macio mega. Thank you so much Mwangi wa Shira ona nĩ ũndũ wa gũtũbundithia maũndũ macio, na kĩroko tũthomithirio nĩ Mary Kamau, na nĩ ndagwetera chairman harĩa ngĩmũria kana gĩthomo kĩu nĩ gĩatwarwo gwa youth, na twĩra ona youth nĩ marathomithio. Koguo aciari nĩ tũria youth aitũ kĩrĩa mathomire mũthenya wa ũmũthĩ, because they are most affected na gambling and betting, nĩguo tũgerie kũhethera maũndũ macio. Twina marũa kuma kũrĩ parish office, rite of passage program, gũthoma ũrĩa mandĩkĩtwo, receive greetings in the name of our Lord Jesus Christ. The parish minister and the men fellowship, that is PCMF, wishes to invite you to our yearly rite of passage for the boys from 13th to 22nd November 2023. Charges will be Kenya shillings 11,000 na registration fee ya shilingi 500. The event will take place at Fadhili Junior School. Registration is in progress at P.C.E.A Sociani Church, P.C.E.A Judea Church, and P.C.E.A Tasia Church at the parish office. We pray for God's guidance as you plan and prepare to be with us. Imeandikwa na our session clerk, Elder Daniel Joe. And at least gũthoma haha ya andũ arĩa maqualified gũthoma catechism class from September 2023. Na kĩrathi gĩkanjia Saturday ĩno ĩroka thaa 2 Teens Hall.
na nio aya Jane Jerry Ng'ang'a, Nicholas Kang'ethe wa Rũĩ, Lucy wa Njiko Makomi, Christabel wa Njirũ Gĩkandi, John Mungai Mugo, Carol wa Mbũi Maina, Jacqueline wa Ngũi wa Njirũ, Rhoda wa Mbũi Njoki, Lilian Gathoni Maina, Zipora wa Njirũ Gachonge, Lawrence Mũrĩithi Gathoni, Priscilla Nyambura Kinyanjui, Mary Wairimu Wainaina, Rahab Wanjiru Wanjiko, Tabitha Wangeshi Muthe, and Eunice Nyambura Wanjiru. This is signed by Evangelist Susan Gakuru. Tuko na wapendwa wetu ambao wanapanga harusi yao, na ningomolia marugame. Jennifer na Mr. Gathogo kama tuko nao. Yes, ndio Jennifer. Mr. Gathogo yuko? Kia ametoka. Ni maradhi na bena mshamanio wao wa wedding committee yako December, koguo tumanyitirire na mena mshamanio mothe the second class building ino jero kuma mwena uyu. So let us support them because they are part of our family. Choir ni murodio ni patron wanyu, mwetere hanini thutha githomo gia Gikuyu hari undu mukwaraniria. Umuthi twina parish elections twarikia the Kikuyu service, koguo members are our congregation tugucemania na congregation icio ingi niguo tuthure officials are the parish groups. Kuma obishitu ya LCC through our chairman twero kwina mushamanio Friday ino eroka mwezi 29 September 2023 kuma dinashara ya Hawaii 6 p.m. there will be an LCC meeting on Friday, and the chairman tells me there will be a 4-course dinner. Group secretaries ni murorio moe form cia ku report cia LCC kuma kuri admin ekuo mothe na cicoke mbere ya Wednesday ni ndo amushamanio cio witu wa Friday. District prayers. Savannah mugushamania in one of the classes. Shalom district mugushamania in one of the classes twarikia githomo giki. Muthaiga district mushamanie in one of the classes twarikia githomo kia Gikuyu. Na Christian education mushamanie the last class, second last class kuma mwena uria building ino ito ya Shukuru Jero. Na muthenya wa Sunday tugakorwo na githomo kimwe kuma 9 a.m. So watu wa English service na Kikuyu service tugacemania guku thaa 3 ni undu wa igongona ri mbere itu iria nguthie guthoma marua mario kuma our parish office. Tangazo la parokia Women's Guild Commissioning. Pokeni salamu katika jina lake Yesu Kristo mwokozi wetu. Wapendwa hao ambao majina yao yatasomwa kwenu ndio wamehitimu kufungwa kitambaa na kupewa badge. Na datho malitwa liaku aiko within wa service ino no nguri urugame. Head Scouts Susan Wajira Gitao, Margaret Njeri Mwangi, Mary Wangeshi Kiarie, Lucy Jabi Mureithi, Grace Muthoni Moses, Jane Mugeshi Ngoge, Julia Joki Kiambo, Catherine Wamboi Githaiga, Virginia Wairimo Karioki, Margaret Wangare Kemani, Esther Jerry Kirore, Esther Washuka Ngoge, Margaret Nyokafi Nduro, Helen Wanjiko Mwangi, Caroline Wagethi Siano, Susan Wangashi Moiri, Mase Wamboi Kahendo, Ann Mugore Gadhiti, Sarah Wangare Maina, Firosa Wanjiro Mwaniki, Veronica Jerry Joguna, Mary Wamoyo Masibai, Esther Wamboi Joroge na Kezia Jerry Wandai. Ashionea kuoho itabaya, just remain standing, tulokamio roguo. Badges, Grace Wamboi Mathenge,
Esther Nyambere Gatirima, Eunice Jabi Wairimo, Rhoda Muthoni Kariuki, Ann Nyambura Njoki, Elizabeth Jerry Wawero, Rose Wanjiro Kahara, Jacinta Wanjiko Mwai, Catherine Narukwaro Kirago, Martha Wangari Gikonyo, Margaret Nongari Mathenge, Luce Jerry Washira, Esther Nyambura Mureithi, Elizabeth Wairimo Dungo, Agnes Wangari Bogo, Stella Wamoyo Juma, Elizabeth Wanjiko Isaac, Rose Wamboi Mahinda, Jane Mary Geteri Getao, Edith Wangeshi Ngujiri, Grace Wanjiro Masharia, Jane Waithera Mboro, Jude Wairimo Maina, Pauline Wairimo Maruki, Beth Muthoni Thuku, Esther Wanjiro Maina, Ruth Wanjiro Kariuki, Margaret Wangoi Kamau, Jane Wamoyo Mwangi, Teresa Geshoke Mwangi, Faith Nyariara Wambogo, Ruth Wajiko Mboa, Jane Wairimo Dauri, Susan Waithera Duo, Mary Muthoni Wawero, Purity Njeri Kariuki. Kama ilivyo desturi ya kanisa, ikiwa kuna mtu yeyote angalikuwa na kizuizi ama habari kuhusu imani, tabia au maisha ya mmoja wao ambayo ingekuwa kikwazo katika kanisa lake Kristo, na aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya wao kufungwa kitambaa na kupewa badge siku ya Jumapili tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu, that is 1st of October 2023, saa 3 ya asubuhi katika kanisa la P.C.E.A Sosiani Church. Hili ni tangazo la pili tarehe 24 mwezi wa 9 2023. Mungu na wabariki hao ambao wanajitayarisha kumtumikia katika huduma ya wamama. Yours in the Lord's service, Elder Daniel Njowe Session Clerk. Naweza kaa chini. Ndio matangazo yetu siku ya leo. Kama kuna mengine ambayo tutapata tukiendelea ibada, mtajulishwa. Naitwa Samson Degwa, napenda Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Mbarikiwe. Thank you very much Elder Sam ni ndo matangatho macio. Mahinda-inĩ maya tũgũthiĩ kũrehe indo citũ na tũgũtongorio nĩ Elder Buru. Mwathani agoco kanitha, just wave. Nĩ ngũria arĩa mena tithes and offering, tithes wakuje ili chairman wetu atatuombea. Tithe and offering wakuje. Ona arĩa matumĩte ng'enda-inĩ cia M-Pesa and pay bill, just come over. Thank you chairman. Ona chairman no taitha nĩ ngũ request mũtungatĩri ũhoere andũ aya. Twetereire acio maroka nĩ mahiũ hange. Tucokie ngatho. Mwathani nĩ twagũtĩana, nĩ twakũnenehia mũthenya wa ũmũthĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩa ũtũhete mawĩra-inĩ maitũ na ona monjoria-inĩ maitũ, Ngai nĩ kũrĩ na kĩrĩa gĩũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mwathani tondũ wa wĩhokeku ũyũ Ngai wa kũrehe icunjĩ kinya gĩcunjĩ gĩa 10 maandĩko maku maroiga tũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku, na tuone nĩ ũgũtũkũmĩra cianangi ciothe iria citũteng'eragia nĩgetha cianange mawĩra maitũ, cianange biacara citũ. Na arahoera kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya Ngai marũgamĩte mbere yaku Ngai makuĩte icunjĩ icio ona mĩhothi Mwathani. Ngai ndakũhoya cianangi iria ciothe
cigĩkorwo imoimĩte thutha cirona mwaki waku Ngai cikĩanangwo cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmehererie mĩrimũ na ndwari, ũmehererie hathara Mwathani na mogwati marĩa marũmagĩrĩra andũ aku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Ngai mũthamaki makiuma haha Ngai moime mamenyete nĩ arathime nĩwe Ngai, nake Saitani ũrĩa ũrehaga mĩrirwa hĩndĩ ĩrĩa twarĩkia gũtiga indo citũ kĩgongona-inĩ, nĩ ndamũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ kĩoya kĩroiga mũthamaki tũrehaga indo icio tũkenete, ndahoera gĩkeno igũrũ rĩa andũ aya othe Father, gĩtũre thĩinĩ wao ũtukũ na mũthenya, rĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo Jesu nĩ twahoya, amen. Praise God. Nĩ ihinda rĩa arĩa mena ngatho, the thanksgivers, moke nĩgetha tũcokie ngatho na mũtungatĩri no gũtũhoera. Mr. and Mrs. Mureithi, if you are there, no moke. Arĩa maracokia ngatho reke itũke nĩgetha tũhoerwo nĩ mũtungatĩri. Umeahidi wewe Bwana huniachi hadi mwisho wa dahali, ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ tũĩ nĩ wendete ngatho mũno, na nĩkĩo ihinda rĩrĩa wahonirie andũ marĩ na mangũ 10 ũrĩa ũmwe wacokire nĩ agũkenirie. Andũ aku mokĩte haha kũrũgama mbere waku Ngai mena gĩkeno ngoro-inĩ ciao. O mũndũ mũthamaki nĩ aramenya ũrĩa ũmwĩkĩire. Ngai mũthamaki twakũhoya amũkĩra ngatho icio thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Amũkĩra ngatho icio tondũ nĩ ciaku Ngai. Na rĩu nao harĩa Mwathani hagĩkorwo hatigarĩrĩire igũrũ rĩa ihoya rĩrĩa marakũhoete Ngai, rĩrĩa rĩtũmĩte moke gũcokia ngatho, onaho ndahoya ũkinyanĩrie kũna, nĩ tondũ mũndũ ũcio wokire gũcokia ngatho wamwĩrire athiĩ tondũ nĩ atuĩkĩte mũgima kũna. Maũndũ mao mothe Mwathani marorũngara thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Mwathani maitho mao marona wega ona makĩria Father, maũndũ mao Jehova Ngai marĩa mũthamaki mekaga nĩgetha mũthamaki mahote gũtũra marwagĩrĩra ona makĩria thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Angĩ marũgamĩte haha nĩ tondũ wa ngatho ona ciana ciao Mwathani, ciana ironire mawĩra Mwathani. Ngai mũthamaki ciana marahoeire, na rĩu Ngai mwega na mwere nĩ hinya wothe twagũtũma kũrĩ ciana icio Ngai irepresentĩtwo haha Mwathani, ona o mũthamaki ũmakinyithĩrie wega waku na tugi waku ũingĩhe makĩria igũrũ rĩa ciana icio, tondũ nĩ macokeirio ngatho thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Nĩ wega mũthamaki mwene hinya wothe twamarekereria na guoko gwaku gwĩtũre igũrũ rĩao, rĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo Jesu nĩ twahoya, amen. Deacons.
kina iroto iria twĩnacio nĩumatire na hinya Ngai arĩ mwena witũ nĩumatire na hinya Ngai arĩ mwena witũ ahukia cioneki na iroto iria twĩnacio nĩumatire na hinya Ngai arĩ mwena witũ nĩumatire na hinya Ngai arĩ mwena witũ Kuotanĩra Mwathani nĩũhotanĩire igorale mwana wakwa thũ nĩingĩraninire nacio thũ cia muoyo wakwa nĩ kwenda cimenye atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo Ngai atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo nacio thũ cia muoyo wakwa nĩ kwenda cimenye atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo maokĩte meharĩirie nĩguo manyarire mathũkĩrie rĩtwa rĩakwa ndige gũgũtungata nacio ciugo iria waririe ikanjĩkĩra hinya gũtirĩ mũgwĩ wa mbara nĩmoka njerekera Ngai gũtirĩ mũgwĩ wa mbara nĩmoka njerekera nacio ciugo iria waririe ikanjĩkĩra hinya gũtirĩ mũgwĩ wa mbara nĩmoka njerekera gũtirĩ mũgwĩ wa mbara nĩmoka njerekera Kuotanĩra Mwathani nĩũhotanĩire igorale mwana wakwa thũ nĩingĩraninire nacio thũ cia muoyo wakwa nĩ kwenda cimenye atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo Ngai atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo nacio thũ cia muoyo wakwa nĩ kwenda cimenye atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo Enama ndarĩraga ngagirĩka nĩ ũrĩa thinĩkanirio arĩa marĩa mwena wakwa magĩtuĩka thũ ciakwa no nĩ harĩ na mũrata ũkirĩte aratũ othe agĩũka akĩhotanĩra thũ ciakwa igĩconoka Ngai agĩũka akĩhotanĩra thũ ciakwa igĩconoka no nĩ harĩ na mũrata ũkirĩte aratũ othe agĩũka akĩhotanĩra thũ ciakwa igĩconoka agĩũka akĩhotanĩra thũ ciakwa igĩconoka Kuotanĩra Mwathani nĩũhotanĩire igorale mwana wakwa thũ nĩingĩraninire nacio thũ cia muoyo wakwa nĩ kwenda cimenye atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo Ngai atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo nacio thũ cia muoyo wakwa nĩ kwenda cimenye atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa blessings Jerry agĩũka na kwamũkĩrwo thĩinĩ wa nyũmba no ũrũgame no tũrũgame we can stand for this one soul that has been added into this church rekei tũcokie ngatho Mwathani tũkĩhoya hamwe na family ĩno nĩo marathimĩte na mwana wĩtagwo blessings Jerry na rĩu mũthamaki Ngai nĩũmũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ ona gĩkeno kĩingĩ Ngai nĩ wamũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai na mũthenya ũyũ ũrĩ wa mbere wake kũingĩrio thĩinĩ wa nyũmba ĩno twamwarĩria kĩrathimo gĩaku Ngai gĩa gũtũũra kĩmumĩte thutha matukũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ ũguo ekũrũ arehwo akuĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũrĩ na mũthenya arĩrũgamia na magũrũ ma kĩgongona-inĩ gĩkĩ ecokerie ngatho nĩ tondũ Mwathani Ngai mũthamaki nĩ akonectwo na kĩgongona kĩrĩ na hinya na kĩrĩ na muoyo Mwathani nĩ ngatho nĩ tondũ wa aciari Ngai ona nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra mwana ũyũ atuĩke ũmwe wa kũgaya kĩrĩa magayaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai mũthamaki mateithie kũmũtara
kana kumuruta morutani maku riria riothe megutura muoyo nigetha mwana uyu ona aria angi ukumahe no ona aria mahete makoigaga ota uria mandiko mandikitwo ati Timothy amukirire witikio wake kuma kuri nyina nake nyina amukirite kuma kuri ucuwe baba nigetha generations iria ciothe ciguka cigotikanagie ikuregenyuka othe muthamaki oguo Jerry areho kigongona-ini giki matura makwendete ritwa-ini ria murugo Jesu Kristo nitwahoya amen. Thengio mutungatiri ihinda riri gwita Elder Njue ena kaundu arenda gutwira. Thank you Elder. Bwana asifiwe. Otoria twaigire Sunday nitwaigire umuthi tuke tunyitirire umwe witu ukoretwo na mwana mulwaru. Faith ako wapi? Faith kuja kaina mwana turashokeria Ngai ngatho mwana ni arajiririe treatment ndina marua ma ndagitari maya ni mo marua ma ndagitari malendaga ngiri 130 na Sunday kwa ina arabia mwana ucio na mwana ni arajiririe kuthondekwo ni ndagitari na turashokia ngatho tondu ingiri service nitwonire ngiri 15 15,100. Bwana asifiwe. Turamenya Ngai ni ekuonia mwana uyu tondu Ngai wikaga thiini wa kigongona giki ndina witikio ati Ngai ni ekuonia mwana uyu na no mariuka kuga Ngai ni mwega. Bwana asifiwe. Umuthi koma ni ekuigite matikanae guka mwana ni ekugwite maita matatu matano ukite guku. Bwana asifiwe. But we thank the Lord tondu Ngai ni amaotithia guka. Ngai wa moya murathime andu asociani mukinyitirira mwana uyu kwanyu gutikanae guka murimu. Bwana asifiwe. Imagine uria Ngai ekaga ndiramenya kwina witikio the testimony that God is making mwaka uyu ati kwina testimony tukoigaga Ngai ni ekire. Bwana asifiwe. Gathambi yuko gathambi ekuo kana churches kuna mwana. Bwana asifiwe. Agikorwo gathambi umuthi ungimuona ndugitikia na mwana ni athia church school kwi Ngai wikaga. Bwana asifiwe. Naomba praise and worship deacon moja aende pale juu. One deacon akibie pale juu. Kuja. Naomba tutatoa sadaka zetu kushikilia hii familia alafu ndio tuombe pamoja na wao. Praise and worship, give us a number. This is a free giving. Uria Ngai egukuotithia tondu Ngai ni egwika undu mweru. Wanadongoria njira itangiathikire ona riu no uradongoria ukanyita guoko ndikae kugwa ona riu no unyitite wanangua ukangeria weru ni uyu ona riu no urageria dongoria nyita guoko ugerie pembelo iko pale kwa screen. Pembelo iko kwa screen, namba yake ya simu iko kwa screen. Guoko ugerie ubali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza, sio kwa uwezo wangu ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika
Wacha nikushukuru, Bwana umenisaidia nifike mahali nimefika. Bwana wewe niyembeleza maishani mwangu, ninataka embeleza juu yangu, ninataka embeleza niwe msingi wangu, jiwe langu na pembeni na kuhitaji sana, jiwe langu na thamani na kuhitaji sana. Oh, embeleza jiwe langu, oh, embeleza. Amen. Jiwe langu. Reke iturugame nigetha twitikanĩrie hamwe atĩ Samueli Mũturi twamuhe mbeca citũ, no kĩrĩa arabatara makĩria nĩ ũhonio wa Jesu Kristo, tondũ nĩ kũrĩ mathiaga na makahũthĩra mbia na igathira thibitarĩ na matihone, no ũyũ kĩrĩa arabatara nĩ ũhonio. Ngai witũ mwene hinya wothe nĩ twagũtĩĩa, tondũ rĩrĩa Peter na Johana marakinyire kĩhingo-inĩ gĩa gũtonya hekaru, nĩ maronire mũndũ ũcio ũraikarĩte hau nĩ arabatara makĩria ma mbeca. Ngai andũ aku nĩ maruta mbia nĩgetha cithiĩ thibitarĩ Samueli Mũturi agatiritwo, no mũthenya wa ũmũthĩ tũkoe makĩria moguo. Wĩ Ngai ũhonanagia, wĩ Ngai ũunangaga mĩrimũ yothe Mwathani, mũrimũ ũyũ ũtonyete thĩinĩ wa mwana ũyũ Baba, nĩ ndaũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Saitani harĩa ũragereire ũgĩtonya mũtũrĩre-inĩ wa mwana ũyũ, niho ndagũkũma na ndakwĩra ũcokere oho. I command you to leave this body in the name of Jesus. Ndatangatha mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kĩrĩa gĩothe kĩrekĩrĩtwo thĩinĩ wa mwana ũyũ nĩ ũrĩa mũru. Ngai nĩ kĩarutwo nĩ hinya waku na thakame ya mũrũguo Jesu mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai reke mwana ũyũ atũre aheanaga ũira. Ngai mũthamaki wa ũrĩa wamũhonirie, reke mwana ũyũ atũre Mwathani mũthamaki ekĩrorerwa ona arĩ wĩira kũrĩ aingĩ atĩ nĩ kwarĩ na mwana wahonirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai rĩtwa rĩaku itherũ rĩrogocwo. Nĩ wega mũthamaki mwega na mwene hinya wothe, ti kũnyihia tũngĩnyihia ũhoti wa marĩgĩtarĩ, no nĩ tũĩ wĩ makĩria wa mandagĩtarĩ ona ndawa iria ciothe tũhũthĩraga. Twakũnengera mwana ũyũ Mwathani ona mũciĩ wao wothe Baba, kwĩkorwo kũrĩ na kĩrumi kĩa mũthemba kĩrĩa kĩngĩtũma mwana ũyũ anyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, nĩ ndamũ-disconnect na kĩrumi kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũtinĩria Baba connection ĩyo Ngai, mũkonde ũcio Baba ũngĩkorwo mũnyitithanĩtie na ũndũ wa kũmũikĩria ũru ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twamũconnect na kĩgongona gĩaku kĩrĩa mũthamaki gĩtoimagwo thutha nĩ kĩrumi thĩinĩ wa rĩtwa itherũ rĩa Jesu. Twamũconnect na rĩtwa rĩa Jesu, rĩtwa rĩrĩa inene gũkĩra marĩtwa mothe, rĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩrĩruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha Samueli Mũturi moko-inĩ maku na moko-inĩ maku nĩho hega, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo nĩkĩo nĩ twahoya, amen. Deacons, tusimame tuombe sadaka wapendwa. Deacons. Tusimame. Once again, God, we want to thank you. This is much of the many you have given unto us, and we have brought this portion unto your sanctuary. Since they have blessed this altar, God, bless them. I know your blessings, they follow no sorrow. God of heaven, thank you for everything you have done unto our lives, O God. In Jesus' name we pray. Bwana asifiwe. We give all the glory for this Father that we are. Nĩ mahinda ma kũigua tũgĩthomerwo mathomo marĩa me mbere itũ. Ithomo rĩa mbere rĩrauma Thama 25
kumagie 1 nginya 9 na rĩa kerĩ rĩ kuma Akorintho wa kerĩ 8 1 nginya 9 na tũgũthomerwo nĩ Daniel Waigwa na Rosie Nyaguthie. Mwathani Jesu agocwo. Bwana asifiwe. Oguo twerwo nĩ ithoma rĩa mbere kuma ibuku rĩa Thama, Exodus chapter 25 verses 1 to 9. Thama 25 muhari wa 1 nginya wa 9. Mũngĩona rekei tũthome. Jehova agĩkĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria ciana cia Isiraeli ũciĩre ihothere indo imwe ciacio cia kũndutĩra. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkũigua ngoro yake ĩkĩenda kũndutĩra kĩndũ-rĩ, mwĩtagiei mũhothi wakwa. 3. Nacio indo iria irĩhothithagio kũrĩ cio cia kũndutĩra nĩ ici: nĩ thahabu na fedha ona icango na ndigi cia rangi wa bururu na wa sambarau na wa gakarakũ na wa gatani ĩrĩa njega ona ngore cia mbũri na njũa cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ igatunĩha, ona njũa cia pombo na mbaũ cia mũtĩ wa mũgaa na maguta ma gwakio ona mahuti manungi wega na magwĩkĩrwo maguta-inĩ ma gũitanĩrĩrio ona ma gũthondeka ũbumba ũrĩa ũnungaga wega. 7. Na tũhiga tũrĩa twĩtagwo onigithi ona tũhiga tũngĩ twa gũthecererwo ebodi-inĩ ona gakuo-inĩ ga gĩthũri kĩa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, mathondekere handũ hamũre ha gũikara nĩgetha jikarage thĩinĩ wao. 9. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ngũkuonia ma ũrĩa gĩikaro kĩu gĩgaikara ona ma ũrĩa indo cia gwĩkĩrwo kũu thĩinĩ igaikara-rĩ, ũguo noguo ũgathondeka. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Kiugo nĩ gĩgũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Ndung'u wa Waigwa. Mwathani agocwo. Marĩtwa nĩ Rosie Nyaguthie. Tũrathoma ibuku rĩa Akorintho wa kerĩ kwambĩrĩria 1. Akorintho wa kerĩ 8 kwambĩrĩria 1 kinya 9. Akorintho wa kerĩ 8 kwambĩrĩria 1 kinya 9. Nĩtũgũthoma. Na ningĩ ariũ a ithe witũ-rĩ, tũkĩmenyithia ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa ũheanĩtwo makanitha-inĩ marĩa ma Makedonia, mũkĩmenye atĩ o ihinda ĩrĩa andũ acio mageragio mũno tondũ wa mathĩna marĩa monete, gĩkeno kĩrĩa kĩingĩ matũire nakĩo, o hamwe na ũkĩaru wao mũnene, igĩtũma maingĩhie ũtugi ũrĩa matuganaga naguo na ũtana. 3. Tondũ-rĩ, niĩ nĩ niĩ mũira wa atĩ nĩ maheanire indo o ta ũrĩa hinya wao waiganaga,
Ĩni ona gũkĩra ũguo nĩ ũndũ wa kwĩendera kwao, na magĩtũhoya na hinya mũno atĩ metĩkĩrio meke wega ũcio, magĩe ngwatanĩro-inĩ ĩyo ya gũteithia andũ arĩa amũre. 5 na magĩka ũndũ ũcio rĩ, Keitũcokere 5 na magĩka ũndũ ũcio rĩ, matiawĩkire ta ũrĩa twegereirie mangĩka, no rĩrĩ nĩ kwamba mambire kwĩheana o ene kwĩ Mwathani ona kũrĩ ithuĩ, tondũ wa ũrĩa Ngai endete, tũkĩaya kũringĩrĩria Tito atĩ kuona nĩwe wambĩrĩirie o mbere, acoke atuĩke wa kũhingia thĩinĩ wanyu wĩra ũcio wa ũtugi onaguo. 7 na rĩrĩ, o ta ũrĩa mũingĩhĩtie maũndũ mothe rĩ, wĩtĩkio na kũhota kwaria na ũmenyo ona kĩo gĩtangĩnyiha, ningĩ wendani ũrĩa mũtwendete naguo rĩ, kĩingĩhiei wega ũndũ ũyũ wa gũtugana onaguo. 8 ti gwatha ngũmwatha ngĩaria ũguo, tiga o kũgeria ndĩrageria wendani wanyu nyone ũrĩa ũrĩ wa ma, ningĩ tũkĩmenyithie kĩyo kĩrĩa andũ aingĩ menakĩo. 9 amu nĩ mũĩ wega ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo arĩ naguo, mũgakĩmenya atĩ ona arĩ gĩtonga nĩ atuĩkire ngĩa nĩ ũndũ wanyu, nĩgetha inyuĩ mũtuĩke itonga na nĩ ũndũ wa ũrĩa we akĩarĩte. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani, na rĩtwa rĩake itheru rĩa mũrona rĩgocagwo hĩndĩ ciothe. Thank you. Nĩ wega mũno Daniel na Rose nĩ gũtũthomera mathomo wega. Rĩu tũkũrũgama nĩgetha tũheo rwĩmbo nĩ praise team rwa gwĩta mũhunjia. Jesu wake kuna na kende wakwa kuna dile jilili golo ine lentole omwe Jesu nanie Dio no atere goshage Jesu edesiode Dio ondoge joya ogwo goshage Jesu edesiode. Rekei tũhoe. Mũthamaki mwene hinya na mwene riri, twacokia ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa twathomerwo, na rĩu Mwathani nĩ ũrenda gũtwarĩria na mũgambo waku Ngai. Ndũgamĩte mbere wa andũ aku Ngai wa muoyo, ndĩta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩgetha ũrĩa ũngĩenda gwĩka na niĩ, ũrĩa ũngĩenda kuga kũgerera kũrĩ niĩ Mwathani, nĩ ngũnengerete niĩ nĩgetha ũhũthĩre. Na andũ aku Mũthamaki Ngai makĩthikĩrĩria ũhoro ũrĩa ũgũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ, ndakũhoya o mũndũ mũhe ũtaũku kũringana na capacity yake
thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu nĩ twahoya. Mwathani witũ agocwo. Mwathani witũ aheo goci. Nĩ ũndũ wa mathaa nĩ ngũheana brief introduction ya kwa tondũ ndiĩ ndaingĩra kanitha-inĩ wanyu wa Sociani uma mũthenya wakwa wa mbere, na aingĩ anyu ndirĩ ndamuona mũthenya ũyũ na ndamwenda. Mũrĩ andũ ega. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Dr. Bogua, Peter Bogua kana Reverend Dr. Bogua, kuma mwena wa Lemuru taũni nĩkuo ngoretwo ngĩtungata kwa mĩaka ĩtekũnyihĩra 22 kinyagia ũmũthĩ, na nĩ ngoretwo ndĩ mũtungatĩri kwa mĩaka ĩtekũnyihĩra 17, na nĩ ngũcokeria Mwathani ngatho tondũ ona kũndeithia gũcemania na mũtungatĩri wanyu Reverend Gĩkonyo. Nĩ tũkoretwo twĩ nake maũndũ-inĩ maingĩ, tondũ na kwana kũrĩa ciana ciakwa ithomeire primary nĩkuo tũcemanĩtie, ciana ciake nacio igĩthomera kuo, na tũgakorwo twĩ thĩinĩ kinya wa ũtongoria wa thukuru ĩyo, na makĩria maũndũ-inĩ maingĩ tũgakorwo twĩ hamwe. Ũguo ndĩ gũkũ courtesy of the Reverend, na nĩ ngũcokia ngatho. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ I am born again. Jesu nĩ mũhonokia. Nĩ ndacemanirie nake mwaka-inĩ wa 1998 ndĩ kamwana kanini mũno, na nĩ njokagĩria ngatho tondũ ndahonokeire kĩgongona-inĩ gĩa P.C.E.A Church mĩaka ĩyo. Thiĩte Kesha handũ hetagwo Magumu, arĩa moĩ na kũrĩa Magumu gwa Kanyua, na mũhunjia wa mbere akĩhunjia na akĩrĩkia na agĩikara thĩ, ngĩigua itaiguithĩkĩte kũhonoka. Na mũhunjia wa kerĩ akĩhunjia na tũkĩnyuaga cai ga thaa 9, no hĩndĩ ĩrĩa ndecokanĩrĩire ngĩũria atĩrĩrĩ, niĩ ndainũkia kĩ? Nĩndecekehirie gũtakĩte na ngĩthiĩ ngĩra ũrĩa watungataga nĩ ngwenda kũhonoka, na kuma mũthenya ũcio ngĩhonoka keca-inĩ ĩyo ngĩtĩkĩra Jesu atuĩke mũhonokia wa ngoro yakwa. Mwathani agocwo. Ndarĩ mũnini mũno na no kwa kĩna challenges iria cianũmĩrĩire thutha ũcio, no mĩaka ĩyo ngwĩciria nĩ mĩaka 33 34, no ngwĩre nĩ nyonete Ngai agĩtwarana nani na akĩhotanĩra, tondũ hau kinyĩte ti tondũ wa hinya wakwa, nĩ tondũ wa hinya wa Jehova. I am married. Number 3, I am married. Ndĩna mũtumia ũmwe, na nĩ mũtumia ti mũndũrũme tani. Hau nĩ hekwenda hekĩrĩrwo wega mũno, especially Kenya, tondũ toguo twerwo ũhoro wa betting wanjĩrĩirie 1700 century kana 17th century. Ũhoro wa gayism na lesbianism na maũndũ maya maingĩ ma LGBT mũraigua, LGBTQ mũraigua, nĩ Kenya tũraigua ta marĩ mageni mũno. Gwĩ kũndũ manyitire mĩri na makĩriganĩrwo, rĩu kanitha ũtungataga ũrĩa ũgũtungata nao matungate ũrĩa megũtungata mwena wao. Ũguo Kenya nĩ inyuĩ twĩna thĩna, tondũ kĩũndũ gĩkĩ kĩrokire kĩratũhobanĩrio rĩmwe, na kĩra-amplify kinya nĩ igoti, na tũraigua wega, no ona Kenya gĩkoretwo kuo, no gĩtikoretwo kũringana na ũrĩa tũronire, tondũ atungatĩri rĩu nĩ tũrĩnyitagwo mĩgwate. Mũndũ wa mwena ũcio angĩũka tũrege kũmũnyita kanitha-inĩ na tũmũingate kanitha-inĩ, tũrĩrũaga na thirikari, tondũ igoti rĩgũkinya rĩuge andũ acio mena right ya gũcemania, no moige right yao nĩ kinya gũthiĩ kanitha-inĩ. Ithuĩ tũtiathomithio haha maũndũ ma gambling, ona macio irĩ to tũgũbatara gũthomithio. Ũguo tũtirĩ handũ hega harĩa tũrĩ, na nĩkĩo ndoiga wakwa nĩ mũtumia netagwo Josephine Waithĩra, na ndĩna ciana ithatũ. The first born is a son, the second born is a son. The first born is in Form 2 Chania High School, the second born is in class 8, and the third born is a girl in grade 5. And I think that is a brief introduction of me. Rekei tuthiĩ kiugo-inĩ kĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nĩ ngũcokeria kinya leadership yothe ngatho ya kanitha ũyũ,
nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra njũke ndũgame thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na nĩgetha hote gũtungata hamwe na ndungata icio ingĩ. Rĩtwa rĩa Mwathani witũ rĩrogocwo. Nĩ ũndũ wa mathaa kũringana na ũrĩa mathiĩte, nĩ ngũhoya mũhe ndagĩka ta 10 ũguo. Ndona ngwĩrĩtwo mũrĩkagia 7 na rĩu nĩyo ĩyo. Mũhe ndagĩka ta 10 twaranĩrie kiugo gĩkĩ gĩtũraga muoyo tondũ mwene kiugo egũkũ. Haleluya. Na tũtingĩmwĩtĩkĩria athiĩ atarĩtie na nĩ arenda kwaria na maroho maitũ. Maandĩko macio twathoma nĩ mahinya mũno nĩ tondũ from Genesis nĩ tũĩ that our God is a giver. Ngai witũ nĩ mũheani, tondũ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩkũharĩrĩria biacara amĩstoku wega acoke akũnengere akwĩre biacara ĩyo nĩ yaku na akwĩre ũrĩagĩre biacara ĩyo nĩ yaku na maũndũ marĩa mothe ũrĩonaga biacara-inĩ ĩyo nĩ maku. Ũguo nĩguo Ngai ekire thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa ombire thĩ, nĩ tondũ aikirie Adamu thĩinĩ wa mũgũnda wĩtagwo the Garden of Eden. Na gatagatĩ-inĩ ka Garden of Eden twĩragwo kwarĩ na matunda ma mĩthemba yothe marĩa anengerirwo na akĩrwo arĩage matunda marĩa mothe me mũgũnda ũcio na ndakanetigĩre o tiga itunda rĩu rĩa mũtĩ ũcio wa gatagatĩ ka mũgũnda ũcio erirwo ndakanarĩe. Na ahĩtanirie na Ngai nĩ tũĩ nĩ tondũ wa kũrĩa kũgerera gwĩ Saitani na mũtumia wake kũrĩa itunda rĩrĩa Mwathani amakanirie matikanarĩe. Na kuma hau no tũkĩmenyete ũrĩa Jehova na thutha wa kũingata Adamu mũgũnda-inĩ wa Edeni nĩ amũthingatĩte, nĩ athingatĩte mũndũ na akamũthingata na akamũthingata, tondũ Ngai nĩ mũheani, akenaga akĩheana. Na nĩkĩo thĩinĩ wa maandĩko tũthomaga kuma John 3:16 that for God so loved the world, Ngai endire kĩrĩndĩ gĩothe gĩa gũkũ thĩ ĩno akĩruta mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nĩgetha mũndũ wothe ũkamwĩtĩkia na mwĩhoke ndakanore no agĩe na muoyo wa tene na tene. And even today our God is a giver. Ngai nĩ mũheani. Hallelujah. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩno Ngai araga Musa etie indo kũrĩ andũ, ti tondũ Ngai ndangĩahotire kwĩyakĩra kĩgongona, the tabernacle. Ngai nĩ angĩahotire kwĩyethera material ciothe na anengere Musa amwĩre thiĩ ũnjakĩre, no Ngai ekire ũguo tondũ nĩ endaga andũ aya ona ũmanyitanĩre thĩinĩ wa waki wa the tabernacle kana kĩgongona kĩrĩa endaga gwaka, nĩgetha andũ acio rĩ onao magatuĩka kwĩrathimirwo, Ngai akĩrathima arĩa makire kĩgongona kĩu. Ũguo mahinda maingĩ especially nowadays ta ithuĩ nĩ hĩndĩ tũraka nĩ ngugĩte ũguo na tũgĩaka no kũrĩ moka makanjĩra mũtungatĩri ko tangĩetha andũ mangĩũka marũgama hamwe na ithuĩ na magagĩũka na rũthiomi rwa githĩ tũtionaga athũngũ magĩũka gũkũ na makahunjia, ko tangĩmera rĩu nĩ hĩndĩ tũraka magĩtũrehere indo na niĩ ngamera atĩrĩrĩ yoka yakwo nĩ athũngũ, athũngũ nĩo mekũrathimwo. No twaka na kĩrĩa twĩna kĩo, athũngũ mangĩkarehe kĩrĩa makarehe nĩ makarathimwo tũkĩrathimwo. Ũguo Ngai endaga andũ aya merathimirwo hamwe na Musa nĩ tondũ wa kũmwakĩra the tabernacle kana hema ĩyo ya itũngano, nĩgetha andũ aya onao rĩrĩa rĩothe marĩtonyaga thĩinĩ wa hema ĩno makinya kuo rĩ, Ngai akĩrekereria kĩrathimo rĩ gĩtikanae kũmora. Nĩ tuona maũndũ maingĩ kana indo nyingĩ iria Mwathani athanire cirehwo, na agĩathana indo icio irehwo nĩ tondũ nĩ amenyaga nĩ kũrĩ na mũtanduki wa njũa, na nĩho hau twerwo he mũndũ ũkũrehe rũa rwega rũtobokie rũtoboketio rangi-inĩ na rũgathakara mũno. Ũngĩ erwo arehe tũhiga tũrĩa acongete twega mũno, ũngĩ nake erwo arehe mũtĩ mĩtĩ ĩyo ya tũkĩmĩte mahogany, tondũ maingĩ thikũ icio ũngĩenda gwaka nyũmba na mũtĩ mwega wĩtagwo wa mahogany kana mũtĩ ũrĩa wĩtagwo wa hardwood, o mũndũ akĩrwo he kĩndũ ekũrehe nĩgetha gũtikagĩe na mũndũ ũkwĩgwatia oige ndirĩ na gĩa kũrehe. Mwathani agocwo. Indo icio ciothe Mwathani agweta nĩ tondũ nĩ amenyaga ciĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ acio
na kinya dhahabu kinya fedha akiuga ciothe irehwo nigetha ciake hema ya gĩtũngano na gatagati-inĩ kau nĩ marehire na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga marehire nake Musa agĩaka hema ĩyo kũringana na ũrĩa athĩtwo nĩ Jehova. He maũndũ maigana ũna ngwarĩtie hĩndĩ ĩngĩ na no ngũkĩmaria na nyongerere ũmwe nigetha tũrĩkie tondũ ndakũhoya ndagĩka 10. Wa mbere nĩ atĩ Ngai nĩ aragia na giving itũ hingo ciothe yagĩrĩirwo gũkorwo guided by the voice of God. Our giving is supposed to be guided by the voice of God. Tondũ Ngai nĩ aragia Musa aregete kũmetia hau kabere tondũ ndarĩirio nĩ Ngai. Ti atĩ gũtiagĩte na ibataro na akona nĩ tũrabatara hema no ndarĩirio nĩ Ngai. Our giving should be guided by the voice of God. Thikagĩrĩria Ngai wega nĩ tondũ he mahinda maingĩ twana igino Ngai akĩaria na tũkorwo nĩ irathimo. Tukaigua mũgambo, especially in this time when we have financial crisis in the whole world. Nĩ tũrĩ na thĩna wa makanitha tondũ makanitha andũ nĩ marora tondũ nĩ kwagwetwo mĩhothi, nĩ kwagwetwo mĩhothi ya gwaka, nĩ kwagwetwo mĩhothi ĩno. Sunday ĩrĩa ĩngĩ ũkona andũ nĩ manyiha. Ndiĩ kana gũkũ kwanyu nĩ gũtariĩ ũguo, gwitũ nĩ kũhanaga ũguo. Mũthenya ũrĩa twĩna giving ũkona andũ nĩ manyiha. Kana andũ maga pledge makoiga nĩ mekũheana indo ciao no akanina mĩaka 3-5 kinya rĩrĩa akona project ĩyo nĩ yakinyanĩra na nĩ yarĩka akoiga ndarĩ na thirĩ. Andũ acio ndiĩ kana mekuo kũndũ gũkũ. Ũguo nĩ twagĩrĩire kũigua mũgambo wa Ngai. Mbere wa kũigua mũgambo wa chairman wa development, wa chairman wa kanisa kana levered, nĩ twagĩrĩire kũigua mũgambo wa Ngai ũroiga atĩa. Andũ aya mateiguire Musa kana mateiguire mũgambo wa Musa, maiguire mũgambo wa Ngai thĩinĩ wa Musa, makĩrehe indo ciao na magĩtuĩka a kũrathimwo. Jesũ witũ aheo goci. Mathani witũ aheo goci. Magĩtuĩka andũ a kũrathimwo. Na ũndũ wa kerĩ ũrĩa tuona hau nĩ atĩ marehire indo ciothe merutĩire, meyendeire, mategũtindĩkĩrĩrio tondũ warĩ mũgambo wa Ngai. They had it from God. Ngai nĩ arenda tũigue mũgambo wake. Ngai nĩ arenda a willing heart, na willing hand. Ngoro ĩyendeire na guoko kwĩyendeire tũkĩrehe indo citũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ ngwenda ũthiĩ ũgĩconnectaga those two parts of scriptures twathoma thĩinĩ wa Old Testament na the New Testament. Nĩ tondũ even in the New Testament maandĩko maratwĩra ũrĩa Paul mwenyewe amacokagĩria ngatho na akoiga horo wa makanitha ma Makedonia. Makanitha macio ma Makedonia akoiga nĩ mamũgegetie nĩ tondũ nĩ maheanĩte indo ciao meyendeire mũno. They had given everything willingly. And akoiga kinya nĩ mathiĩte makamũkĩria kana makamakĩria expectation tondũ ũrĩa maheanĩte. Jesũ nĩ arenda tũkinye hau nĩ tondũ njĩraga andũ kanitha-inĩ nĩ tũkaga kwamũkĩra no nĩ tũkaga ona ithuĩ kũheana. We come to receive at the same time to give. Have you ever asked yourself, nĩ nyamũkĩrĩte mwaka mũgima, how am I going to give myself back? What am I going to give back the whole year we have been coming? Are you a type of people where we ũmwe wa andũ acio matĩraga kanitha tondũ mũthenya wa giving no mũthenya wa receiving twĩkuo? Tori ũcio mũriga-inĩ we wĩ mũthemba ũrĩkũ? Mũkiranĩire mũno mũrie wĩ mũthemba ũrĩkũ? Mũthemba wa kũreceive ũkoragwo wĩ mwega mũno tondũ mũthenya wa kũreceive makoragwo maihũire kanitha ũguo, makoragwo makenete mũno. No mũthenya wa kũgive, wa kwĩruta na kũheana, ũgakora mũndũ ũcio athitĩtie gĩthithi tondũ nĩ araigua gũtikwagĩrĩire ũguo kana agatĩra kanitha. Ndamũhoya mũtigacoke gũtĩra kanitha okorwo nĩ mũtĩraga mũthenya wa giving. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nĩ njugire andũ a Presbyteria nĩ tũmũtĩĩte mũno guoka nĩ kwĩruta na kũruta indo cianyu. Paul aroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maandĩko macio, ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ andũ aya matiaheanire o indo ciao,
they had also given themselves. Number one, we have said they had the voice of God and they obeyed the voice of God. Number two, we have said they had a willing heart and a willing hand. And number three is that they did not only give money, matiaheanire o mbeca, undu wa gatatu ni ati mambite makeheana o enyewe magatuika ni ya Jesu. Hallelujah. Riu ndi wa Jesu. Rwimbo rugatiga gutuika rwimbo gugakinya riu wewe wa Jesu mbere wa mbeca ciaku ituike cia Jesu. Mwathani agocwo. Hau niho Mwathani arenda tukinye, ni tondu ni nyonaga when we have some political year, when you have political year, na ni turenda ku harvest from the politicians, ni tumarehaga kanitha-ini muno, no ugakora tutiramakio ni ngoro ciao, tutiramakio ni miturire yao. Kiria turenda ni their pocket and whatever is in their pocket. No tutiuragia atiriri politician uyu ri tondu ni twamurehe thiini wa nyumba ya Ngai ri muthenya uyu twina mucango na ni twametherera othe ni moka ri, do we have concern about their hearts, about their life after death, about their spiritual welfare? Ni twiciragia horo wa andu acio tondu Paulo aloiga ati andu aya mambite kwiheana o enyewe before they give to the house of God. I told you twajirie gwaka mwaka wa 2020 kanitha iria ndiratungata mwaka wa 2020, na mwaka ucio wa 2020 2021 na tukakuja 2022. Now the year of elections, but I thank God itondu committee yakwa yageririe guikara thi na kulisti politicians aria othe megwitwo, no marua macio matiakinyaga kuria magire gukinya. Roho akaregera haha thiera-ini. We only received only 2 politicians in that 1 year, na ni aria mendaga giti kia MCA. MCA angirehe mbeca nyingi gukirehe cigana ni makiragia 5,000. Matakiri nacio na nyingi uguo. Riu ri politician eri tu nio mahotire guka kigongona-ini kiu. Riu njikaragia andu ngamera atiriri Ngai aregire moke nigetha inyue mugatuika ni inyue mwakite kigongona giki, tondu ni kuri politician ungihetukira haria orotage akoiga ona kanitha uria wa sociani ni ithue twakite, ni tondu ni mokire muthenya umwe makihotha milioni 1, no kanitha no wa milioni 1, kanitha wakitwo na mamilioni ma mbeca. No Jehova tondu ni endaga kwigira na ugoci, ni kuri andu agiragia moke tondu undu wa mbere ni meheane. No uria wiheanite kuri Ngai kinya indo ciake ndari ruo nacio cigikinya kwa Ngai. Twi hamwe? Ndari na korona ruo na indo ciake igikinya kwa Ngai tondu already we ni wa Ngai na kiria nakio giothe ni kia Ngai. Mwathani witũ aheo goci. Hallelujah. Tutigituike a Ngai kuna na indo citu ituike cia Ngai, miturire itu ituike ya Ngai, micii itu ituike ya Ngai riu tene na tene. Mwathani witũ aheo goci. Hallelujah. Ndenda kwaria something else, maundu mangi ta meri uguo nigetha nduike kuhinga nduike wa kuhinga. Maandiko ni matwiraga uhoro wa sowing of the seeds kana kuhanda. Uguo giving itu ikoragwo ihana ta mbegu, na muhandi wothe ni akoragwo ena expectation ya gukagetha. Riria riothe uraheana, I want you to start counting your giving as a seed, because if it is not a seed, nduri na gitumi gia ku expect back. Every sower of the seed, he expects back, because a seed, it has a potential of multiplication. Gotire seed ekiragwo thiini wa thi na remain the same. So our giving should be a seed. Hallelujah. Whatever we do, and you know, sometimes bego area it has to take its time. It has to take its time. We call some of them gestation period.
that when a seed is conceived in the womb, it has to take 9 months. When a seed is planted, like now turero kwina El Nino iroka, twahanda mbegu citu ona kana mbura enenehe kana enyihe okoro mbegu iyo yagire guciarana mieri 3 kana 7 ndiri hindi guciarana ihenya kana icererwo muno ati tondu mbura ni yanyiha kana mbura ni yaingiha uria ingika no kwaga gukura tondu ihinda ria kinya ria gukura na yage mbura ya kuigana mbegu iyo no gukua ikuaga. Uguo nani ihoya riria ngumuhoera ni ati mbegu cianyu mukihanda ona kigongona-ini giki muturire-ini uyu mbegu cianyu ikamucokerera ciciaranite maita maingi muno ati ndukagĩa na mĩrirwa thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kana wĩra-inĩ wa Ngai ũrĩroraga andũ come and see era ũcio mũriga-inĩ come and see what the Lord has done for me. Urimera ukai muone uria Ngai anjĩkĩire. Ukoiga I was poor but now I am rich. Tondu maandĩko macio twarigĩrĩria ma twĩra atĩrĩrĩ mũhari wa 8 na wa 9 atĩ Jesu Kristo uria watuĩkire mũthĩni nigetha atuhe utonga ni arĩtũtongagia na utonga wothe wake. Jesu Kristo endaga nigetha ithuĩ tũthiĩ tukiongererekaga ndendaga tuikare o uria twambĩrĩirie enda mĩtũrĩre itũ ĩthiĩ ĩkĩongererekaga na kĩo kiugo kĩrĩa ndĩrakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ mbegũ yaku yagwa tĩri-inĩ mĩeterere na tĩri wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũtaciaraga. Hallelujah. Mbegũ ya Ngai ndĩũragĩra, mbegũ ya Ngai nĩ ĩcokaga. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nĩnjaririe ũhoro wa giving ta ithatũ in the morning nĩ ũndũ wa time ndaria ũhoro wa giving ya building or construction or doing the work of God toguo muraka guku na twaria ũhoro wa giving ya thanksgiving na twaria ũhoro wa giving ya giving what we call alms mihothi kana iheo iria tuheaga athĩni o toguo twarũgama na Samuel haha iyo nĩ mihothi Ngai atambũrĩte muno nĩ tondu thutha wa Moses kwĩrwo etie icunjĩ cia gwaka hema ya kĩgomano maandĩko matwĩra atĩ Moses agĩaka hema ĩyo ya kĩgomano nĩ tondu andũ nĩ merutĩire makĩrehe icunjĩ icio. Naguo when it comes to giving of our alms ũngĩthoma thĩinĩ wa Acts chapter 10 he mũndũ wetagwo Cornelius maandĩko matitwĩraga aheanaga nyũmba ya Ngai arerwo kuheana kuria uheanaga kuria athĩni. Whatever gifts, whatever giving you have been doing even to the poor, that has reached to God. Kuheana kwaku na mahoya maku nĩ ikinyĩire Ngai na nĩkĩo ngũhoya mũthenya wa ũmũthĩ Bwana asifiwe. Hallelujah. He neighbor ũcio waku, he mũndũ ũcio semanagia nake na ũkona nĩ arabatara nĩ arakũbatara mbere wa ũkinye kĩgongona-inĩ menya gĩcunjĩ gĩa kĩmwe gĩaku kĩrĩa Ngai akũheaga nĩ gĩa kũrora mabataro ma mũthĩni mũndũ ũcio wĩna ibataro hakuhĩ nawe na nĩkĩo tũkĩhe mwana ũcio gĩcunjĩ kĩu gĩa kumagara nĩgetha athiĩ agatiritwo tũreka wendi wa Ngai. Mwathani agocwo. Hallelujah. Tureka wendi wa Ngai ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wa Ngai kanitha witũ in the area nĩ tũhũthĩragwo ũru mũno nĩ tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ wothe wahĩtũka ũguo street-inĩ akĩhoeragwo thiĩ Word of Faith na magĩũka Word of Faith nĩ maheanaga karũgano no kũrĩ tũrũgano tũmwe tũgĩthikagĩria ngera athuri akwa ta mũtwarei na hau mũthikĩrĩrie wega tondũ niĩ nĩ ngoragwo ndandicani ũyũ nĩ kũhenania arahenania ũyũ ti mũrwaru ũyũ ndarĩ na mbiru ya thibitarĩ tondũ nĩ mokaga makahenania nĩ hĩndĩ ndarekererio njera nyuma njera ya Naivasha ona kuma Naivasha kinya Limuru ndoka magũrũ kana ndakuo nĩ kĩrori kĩa ndena haha wathikĩrĩria karũgano ũkamenya na rĩu ndahoya tigiti wa kũnginyia Mũrang'a ũigana atĩa atĩ ingĩona 500 nĩ mekũnjigana ũkamenya rĩu ũyũ ti mũthĩni ũrĩa Mwathani oigire nĩ arĩndehagĩra ũyũ agĩrĩire kũneo icembe ero ũtukũrie gĩtira gĩkĩ mathaa merĩ kana matatũ ngũhe 500 umagare na aingĩ twamera ũguo no kũra moraga
tondu ekuonete turimu twa kuheana uguo tukiuga horo wa kuhea thini ti athini othe maheagwo. Petro na Johana makinya haria murango-ini wa hekaru mandiko matwira atiriri thiini wa Acts chapter 3 muthini aria othe mahetukite moka makimuheaga mbeca. O mundu ahetuka akamurekeria king'otore, mundu ahetuka akamurekeria kindu. No Petro mena Johana makiona uyu abataire makiria makiuma araheo ni aria angi, abataire Jesu. Uguo kuri athini amwe uricemanagia nao ukaina uyu ri abataire mahoya, uyu ndabataire kuheo mbia, mutume kuri mutungatiri muhoere mahinguke maitho make nigetha one wega one mbere. Muhoere ngoma ciothe iria cimuohete cimume nigetha onake ahote kwirutira wira na moko make kana kuona wega muturire-ini. Ni tondu ki Ngai ari turehagira atheni acio nigetha matutuike a kumateithia. Cornelius aririkanirwo ni undu wa utungata ucio wa kuheana. Nawe niguo ngukuhoera thiini wa ritwa itheru ria Jesu. Ucio mundu ucio ucemanagia nake, mundu ucio wi hakuhi nawe, mundu ucio utahotaga gwikira kagoti ta gaka njikirite, mundu ucio wona gake ni kahunyukire na guku ciande muno, nawe no gucenjania uracenjania tuthuti. Ona waremwo kumutwara nduka mucururirie gathuti keru ri ithe to ukimurutira imwe ciaku iria wariganirwo gwikira to ni ciaingihire muno. Twi hamwe andu a Ngai. Wardrobe citũ cikĩihũrĩte na nguo kinya cia ciana ndũbangĩte kũgĩa ciana ingĩ, no nguo mwana waku ena mĩaka 10 na kĩndũ, no kinya na mĩaka 3 nguo cirĩ o nyũmba na ndũbangĩte kũgĩa ciana ingĩ. Thiĩ ũrute onengere arĩa maragĩa ciana rĩu, arĩa mararera rĩu, nigetha nake ũcio wĩna mĩaka 13 nake Mwathani amũrore na ritho rĩa tha ndakanaga nguo cia kwĩhumba. Ona harĩa agakorwo eherete moko-inĩ maku atĩ ndũramũgũrĩra nguo ndakanaga gĩa kwĩhumba, tondũ ndoiga nĩ mbegũ. You have sowed a seed and that seed is going to come it is going to translate to a harvest in the many years to come. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Hallelujah. We are not blaming the time. Niĩ nĩ ndarĩkia kĩhunjio gĩakwa na ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai akũhingũre maitho, Ngai ahingũre maitho. Harĩa hothe ndĩrendekana ndikanagwo, harĩa hothe ũrendekana ndũkanagwo. Gũkorwo nĩ kanitha-inĩ ndũgatĩra atĩ tondũ kwĩna mũhothi, ndũkahinga ngĩti yaku atĩ tondũ hena mũthĩni ũroka kũringaringa hau. Nĩ ũrĩcũthagĩrĩria ũkamũria nĩkĩ. Okorwo nĩ irio cia ndarenda no ũkona ciĩ burinji-inĩ irariga ikarugwo rĩ, ruta ũmũnengere arĩe, macio mangĩ ũtigĩre Ngai. Bwana asifiwe. Okorwo nĩ school fees ũracemania na mwana ũingatĩtwo cukuru wiki 2 ndathiaga cukuru na we ciaku ũrĩhagĩra mwaka mũgima, hakuhĩ wĩitĩrũrũkie mwaka ũyũ ũngĩ ũrie mwarimũ cia next year nĩ cigana. No mwana ũracemania nake thikũ 2-3 wiki yaingatirwo cukuru. No okorwo nĩ tũbeca tũnini. Niĩ personally apart from gũkorwo ndĩ mũtungatĩri nĩ njoketie ciana nyingĩ cukuru, nĩ tondũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathomaga njĩtĩkĩria njuge ũũ, ndathomire na thĩna mũingĩ mũno na ingĩigua mwana ũraikara nja nĩ ũndũ wa kwaga school fees, nĩ njambaga kwaga gũtiga kũrĩhĩra ciakwa, nyambaga ngamũrĩhĩra tondũ ciakwa itirĩ na arrears ya last term, ũguo itikũingatwo. Ũyũ wĩna arrears agĩkinya ngĩti-inĩ ya thukuru arakinya acokithĩtio rĩ, niĩ nĩ ndutaga ciakwa ngamba kũmũcokia thukuru, na wakwa makĩnina wiki 2 thutha wa kũhingũra ngoro ndona ciakwa marĩhĩra. Nĩkĩ? Tondũ ndĩna tha cia mwana ũcio, onake agathoma karĩa kanini ndathomire ndakanage gĩthomo. Mwathani witũ amũrathime. Hallelujah. Mwathani witũ amwende na amũtũrĩrie ũtugi ũcio wa kũheana, nĩ tondũ ũtugi ũcio waikara thĩinĩ witũ tũkũhana Ngai, tondũ nyambĩrĩirie gũkwĩra Ngai nĩ mũheani na arenda tũmũtukie tũkorwo tũrĩ aheani. Ngai tũhoe. Mwathani witũ nĩ twatĩĩa na nĩ twambararia rĩtwa rĩaku, we mwene hinya wothe. Igũrũ na thĩ nĩ ciaku Mwathani na ithuĩ tũrĩ aku Ngai.
na riu muthamaki kiria watuhe ni utuheaga nigetha na ithuĩ tutuĩke kĩrathimo. Ngai ingĩ utuheaga ciĩ mbegũ moko-inĩ maitũ. Ndahoya na andũ aku muthenya wa ũmũthĩ, na ũkorwo nĩ kũrĩ na andũ maigĩte mbegũ ikũmbĩ, kũrĩ na andũ maikarĩte na mbegũ moko, hĩndĩ ĩrĩa mbegũ yao yagĩrĩire kũhandwo na nigetha ĩhote kuongerereka ĩingĩhe na ĩhote gũteithia mũndũ ũngĩ. Mwathani, ndamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai, arĩa maheanĩte muthamaki na magũgweterera, nĩtũĩ mbegũ muthamaki nĩ ĩrĩ na ihinda rĩa gweterera nigetha ĩciare na ĩciarane. Mbegũ ciao irotuĩka gũciara maita 100, maita 60 na maita 30 thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Tũheanĩte nyũmba-inĩ yaku Ngai, tũkaheana muthamaki matũũra-inĩ, ona nĩtũhete ona athĩni angĩ Ngai twanacemania nao tũtamoĩ. Ndahoya ũrathime andũ aku Mwathani, nigetha ona tũgĩe na nyingĩ o ta ũguo kiugo gĩaku gĩkuga, makĩria nigetha tũtikanage citũ ona tũtikanage cia kũheana. Nĩ wega Mwathani, twagũtĩa na nĩtwakwambararia wendo-inĩ waku na mũrũguo Jesu Kristo twahoya nĩtwacokia ngatho. Amen, amen. Nguhoya ũtugi wa Mwathani ũmũigane. Haleluya. Na ũmũtũragie mahinda me mothe. Na njugi o rĩngĩ nĩ ndamwenda andũ a Sociani, nĩngũthiĩ kwĩra Reverend that I have met people who have become friends. You are now my friends. Amen. Chairman, I'm through. Kama hakuna mambo mengine, Chairman ameniambia we do a final prayer, a benediction, nigetha tiristo kĩrĩkĩrĩrie. Naguo wendo waku Jehova Ngai ũrĩa watũmire ũtũme mũrũguo oke gũkũ mũhuro wa riũa nigetha tũtikanore Ngai, na wega waku no tugi waku muthamaki iria okire nacio Mwathani, iria itũragia maroho maitũ Baba, nĩcio ndaria igũrũ rĩa andũ aku Mwathani, ona makiumagara kuma kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Maandĩko maku nĩmo maratwĩra Mwathani atĩ Jehova Ngai nĩ ũrĩrathimaga njĩra citũ, nĩ ũrĩrathimaga mũgate witũ, nĩ ũrĩrathimaga maĩ maitũ, kĩrĩa gĩothe gĩgitũ nĩ ũrĩkĩrathimaga. Rathima maĩ mao ma kũnyua, rathima irio ciao Mwathani, mũgate wao, rathima njĩra ciao Baba, kũrĩa mekumagarĩra kumagia rĩu Ngai, reke mone wega Ngai. Muthamaki ũrĩa ũngĩkorwo agĩgũtetia nĩ tondũ nĩ arahandire na ndanagetha, Mwathani ndakũhoya nĩ tondũ we wĩ Ngai ũrehaga magetha, mũrehere magetha Mwathani, nigetha ngĩhanda rĩngĩ Ngai agethe maita 100 thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Arĩa me maonjoria-inĩ mao Ngai, mahe ũhoti wa ku attract mbeca, wa ku attract customers thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa me mĩgũnda-inĩ ũmahe ũhoti Ngai wa kũhanda kĩrĩa gĩkumia thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. O mũndũ ũrĩa ekaga na moko make Ngai, reke tuone umithio wa moko maitũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Kanitha ũrathime Ngai, ũikaragie Ngai, ũtungatage. Mena project nyingĩ menacio, ona maũndũ mangĩ ũkwenda meke, mangĩ matarĩ marataũkwo nĩmo. Na mahoera gũtikanagĩe na ũnyihu Mwathani, no hatĩrĩrĩku wa mũthemba ũngĩgiria makinyanĩrie kĩoneki gĩaku. Matĩage Jehova Ngai tondũ nĩ magũtĩĩte. Ngai mwene hinya wothe, ũtugi waku gũtũre hamwe na ithuĩ rĩu na rĩrĩa rĩgũka, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Ngai witũ nĩ twahoya. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ wega mũtungatĩri nĩ ũndũ ũrĩa watũhe kiugo kĩega. It is very timely. Nĩ mahinda-inĩ maya nĩ tũramenya nĩ maritũ. Kwĩna announcement imwe kũriganĩire ya Msamaria members nĩ marorio macamanie after Kikuyu service. After this, praise team, twakinya mũico wa gĩthomo, niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Margaret wa Carago. Ngai amũrathime na amũhe wiki njega. Matigire matũthika nĩguo tũke, makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ, tĩri watũnungĩrĩra
tũgĩteng'era tũgĩkunũka na matuire metĩkia atĩ twĩ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩoaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũragio nĩ Ngai mũciari no ariganĩrwo nĩ